Sasa tukastukia ndio risasi imelia. Tukajaribu kulala. Ndio sasa nimeona imenipata kwa miguu. Wagagu kwa batira Baringo ni tharikira cia uishi wa mahiu. Tutembee na yeye, tuombee yeye, tufanye maendeleo kwanza. Mumetafuta serikali ama mukutafuta? Kwa nini mnatoka huko? Athiriti a President William Ruto kuma kirima gushoka na mushima kigeria kumwedia weru. Ona kinyaga fano cio agiuka kana MP ura twathurire o manone ni igithwe mahinyagiriria. Na twina ripoti ya mwanya ya mathina mojoria thoko-ini cia tauni ya Nyeri. Ni Jumamothi igejega Jumamothi ya mbere ya mweri wa gatano ngikunyita ugeni mohoro-ini ma Inoro hwaini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria athondeki ana a thinema Nicholas Wambugu, Brian Adagara, Mark Karofio na Christopher Wamai aria maraikirio ngono hwai wa tariki 2 ni uria kurerikana ati ni mukumemerekia mihuhu kana ndeto cia maheni ni marekereirio hatari bodi thutha wao kurara ceceni cia borithi cia Pangani na Muthaiga. Anaya kurerikana ni makuruhanitio na kurekereria riboti ya mwanya ya BBC iria irakurikana ta Blood Parliament iria ikuruhanitie maabitha a ugitiri na njuragano cia andu ethi guku bururi-ini toria mwandiki witu Waithera wa andu ati haratuhingurira mohoro maitu ma ithariri. Nicholas Wambugu, Brian Adagala, Mark Karofio na Christopher Wamai ni athondeki a thinema maria maraikirio ngono tariki 2 utuku wa gukia umuthi kuria Wambugu na Adagala marararire ceceni ya borithi ya Pangani nake Karofio na Wamai mararara ceceni ya borithi ya Muthaiga no mararekererio hatari na bodi. Anaya marekwiro ni manyitire itemi hari uthondeki wa riboti ya mwanya ya BBC ya Blood Parliament iretu murite urugari guku bururi-ini thutha wa kuhithukia mbica ironania maabitha a borithi na mubiraro aria maroragire andu ethi tariki 25 mweri wa gatandatu hindi ya mirurungano ya kuregana na watho wa kigina mwaka muhituku. The OB, it seems that they were likely going to be charged with the publication of false information. We are yet to know the particulars on why these charges do exist, but from further insight into why they've been taken, it seems they are being targeted for the publication of the Blood Parliament documentary, which was aired by BBC. I just want to say I'm happy for the guys who came through. For sure, definitely friends came through, relatives came through. My family came through, my sister came through, my brother came through, and my dad came through, and pretty much everyone who was concerned, all the WhatsApp groups that shared our arrest. Yeah, I want to just say thank you for that. Anaya maraikirio ngono wabici-ini cia mwena wa Karen na indo ciao cia wira irakuo ni maabitha a borithi. There's cameras, hard disk, internal hard drives. The DCI know very well they're supposed to make a miscellaneous application in court. They go get a court order and they confiscate all those mobile phones and things like that. Up to now, I've not seen a copy of this particular court order or the miscellaneous application. So therefore, for me, the fact that they have obtained those particular gadgets, that has been illegally, and in any case, they... Not really. I mean, we've just been told the forced publication thing, so I don't know. Yeah. Giko giki ni gikumithitio ni honge itiganite cia kuruirira ihoto cia umundu na ihoto cia thondeki a thinema guku bururi-ini amu ni undu urahanika muthi wa gukungwira wiyathi wa umemerekia. Anaya matanyitwo gukinya wabici nene cia DCI tariki 5 kiumia turorete riri uthuthuria urathie na mbere. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithera Ndwati wa Mwangi. Ni ngatho Waithera ni tondu wa riboti maabitha a borithi mwena wa Moro ni mambikite uthuthuria thutha wa mwiri wa mundurume wa ukuru wa gatagati-ini kuonekana utetwo irima-ini ria Kware barabara-ini nene ya kuma Moro guthie Olenguroni miaraho ya umuthi. Mwiri ucio urerikana uteirwo hau mathaa-ini ma utuku toria mwandiki witu wa Moro Joel Kimani wa Njuguna haratariria.
Aikari a itura ria Moto manyitire ndumiriri ya mwiri wa mundurume kuonekana utetwo irima-ini rimwe ria Kware magikwira mundurume ucio aroragirwo muthenya wa ira na gucoka guteo irima-ini riu. Nariwa rucini twakora mundu atetwo marima-ini menjetwo ni Kware na makware magaga guthikwo na tirita ria mbere kana ria keri kwanarogotwo andu Kware-ini ino andu tofauti na ni undu wina kimako muno ni tondu ino ni bara iria tutuire tuhuthiraga na uyu ni undu umwe wa maria maratuma tukorwo tatukugia na guoya especially ona ithuĩ twita youth ni tondu mundu uyu ni aroneka ni mwanake. Maafitha a borithi kuma mwena wa Moro unyitanĩri-inĩ na maafitha a kuhurana na mogwati ni mekinyirie haria mwiri ucio ugutetwo na mauruta na thutha ucio watwarwo nyumba-inĩ ya kuiga akuo ya Moro. Aikari mwena uyu ni matetete ni undu wa wongerereku wa marima ma Kware makienda makorwo magithikwo kuona ni ugwati munene ona kuria aikari. Ni ingihoya marima ma Kware ma Moro mathikwo tondu ni maratwikira guoya tondu twita andu anduthi tondu riu uroka gakora muikarangite mukorire mundu kuu ni ateirwo ni akwirire Kware riu mutiramenyaga ni guikio kana ni kugwa ucio ni undu riu tutaramenya ni ati kwenjo Kware ta ici tugatigirwo ni twathikirwo ta riu maya ni mai na ruru ni rui rurathie na mbere na ni tondu ni kwenjirwo Kware koguo korwo no kuhotekeke mututhikire marima maya na tuhakikishirwo ati security itu sawa. Oho ni moritie maafitha a borithi makorwo magika mĩriũngo mathaa-inĩ ma utuku kuona ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete barabara-inĩ nene ya kuma Moro guthie Ole Nguruone. Mtu akiwa anakuja na rusho huku na si poa, wakaji wafurahi. Gukinyeria riu mwiri ucio nduri urakũrĩkana. Irima-inĩ rĩrĩ niho mwĩrĩ wa mwanake ũcio ũhithũkirio. Aikari makiuga ciĩko cia andũ kũragĩrwo kũngĩ na gũteo marima-inĩ maya nĩ cingĩhĩte mwena ũyũ wa Moto, makĩũria marima maya makorwo magĩthikwo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kware cia Moto, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tukihugukira ciĩgiĩ uteti, atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makiria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu nĩ monekete gũcoka na mũciĩ. Ũũ nĩ thutha wa mĩeri mĩingĩ kumana na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrarĩ gacũmbĩrĩ thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Ona gũtuĩka atongoria ya maroka mekĩrĩte ngũbia cia kũrehe tabarĩra cia ũkũria ona gũteithia aikari, gĩcunjĩ kĩnene kĩa ndũmĩrĩri ciao irakorwo irĩ cia kũgeria kuha kĩrĩma kwĩhanda thutha wa President Ruto kana ona andu aria mareyumiria marakorwo mari arihe gitonga wa Wambui. Eno horo makiria. Si serikali ilitengenezwa na kura zenu. Mweri umwe thutha wa icera ria President William Ruto bururi-ini mwario wa Gikuyu, icera riria riabatithitio tari ya kiwira no ona iguru wa ciiraniro mukoiko o mwaria thutha wongi mageragia kuha aikari a kirima na aria na nganja nini wendo wao kuri President William Ruto wonekete guthie na mbere na guthira. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mulevi, najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali. Na banene ya bunge gitaro-ini kia Mount Kenya aria manyitaga President William Ruto baru riu monekete gucoka na muciĩ. O ni thutha wa ihinda iraya ria amwe yao kuonwo icigo-ini ciao cia ubunge kuma mwaka muhetuku thutha wa kiria metaga ngiraũndi kuhiuha kumana na kuhagũrwo kwa munini wa President wa kerĩ Rigathi Gachagua. Abunge aya makioneka gũtaũkwo nĩ rĩera rĩa kĩũteti kĩrĩma-inĩ, macokete muciĩ megiritanĩtie na kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere, uheani wa basarĩ, oro hamwe na harambĩ cia kũhũra njeki mĩethia ya atimia, ikundi cia thuri na atwarithia a bodaboda arĩa maracoka kũhũthĩra kanya kau kwaria ũteti na kũgeria kuha aikari a kĩrĩma rĩa kerĩ nĩguo macokie wendo na wĩhokeku wao kũrĩ President Ruto, mĩhang'o ĩrĩa ĩroneka gũtongorio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa ica ikuhĩ wambĩte hema ciake kaunti-inĩ cia kĩrĩma. Kiambu gave us the highest number of votes in Kenya. Kiambu has got the lion's share of our programs. Wega uria wanakei. No ihinda rĩrĩ tũrakamere ejo kuga inĩguo tũreka. Ĩrĩa tũrakama ejo kuonania inĩguo koguo nĩyo tũrakama. Kũrerĩkana atĩ atongoria amwe marakorwo maheanĩte mbeca nĩguo andũ meyumĩrie na njĩra nene.
mugaro na hau gabere riria andu maumiraga ni wendo wao kuri thirikari ya Kenya Kwanza gwa thaici gukirikana ati ni mbeca iracenjania moko undu wa kumakania uri ati rimwe mbeca cia kuri handu irakorwo ire nyingi kuri iria cioka gukuria gicigo kiu. Tukire weka bottom alafu pesa Ruto mazgoni iliane liongera kampeni kahwa ni kahaisha bei na sani ni macenjia turiaragia kiu na mundu enda uka kuri ithwe agoka kuri ithwe. Thutha wa amwe atongoria gwitanga mbeca niguo andu meyumirie maracoka kuhuthira mbica icio nenda-ini cia ukinyaniria niguo kuonania urumiriri wao na wa thirikari matura-ini ona gutuika aingi ao ni moe ati uyu ni wihokeku mugure. No twatongoria thure kuma mwaho wa Kenya Kwanza mahundukite na mucie ona maminista matiganite makiria ria maumite gicigo giki oro hamwe na andiki akaru maracera kaunti thutha wengi guku makiranira kurora maundu makire matairia riko makiria hoka ni urimi. Ungienda kwethira cia kwiria githe tiga harengo ukamerere ki gaitie rekei ndio tunyitirira William Samoei Ruto na nyende nyamuri iguru kaida-ini gaka kwoguo inye turenda muikare muri o hau muri iguru. Maya mahanikite riri uria urari munini wa President Rigathi wa Gachagua akoretwo akiarira ndama ciake cia kiuteti atongoria na aikari a kirima magiiteka gwake mucie wa Munyorota Mugagaca makiria ria mena mito ya iturwa itiganite githurano-ini twerekeire kuona ndathimi cia Rigathi wa Gachagua ciahota gugakorwo na uritu munene waria makahota na kirima-ini. Mundu ucio cuma yake ari riko no kumiakiriria turamiakiriria nitucirite na andu aria angi othe tugacira na Kalonzo turari na Matiang'ira tugacira na Wamalwa na maundu ni mega no muthenya twetereire ni uriku wa gweterera ni kuona kana aikari a kirima ni makuororohia ngoro ciao na gucokia wihokeku wao kuri thirikari kuhetukira atongoria a Kenya Kwanza kirima-ini. Sisi tunafuata Rais William Ruto. Handu-ini ha Inooro TV njetago Gitonga wa boy. Maafitha eri a borithi cia muoyo ni makuite na ngianana magatigwo na nguraro njuru thutha wa icia mahiu kuhithukira itura ria Chemoe kaunti-ini ya Baringo. Tharikiro ino ihanikite riri Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen atafanitie mucemanio wa ugitiri kilomita nini tu kuma itura-ini riri ria Chemoe. Murkomen ni akumithitie gikundi gia ateti akiuga no marakiriria tharikira ici riri ahithuritie ati maafitha muoyo 25 ni maikitio ngono thiini wa mwaka umwe magikuruhanio na uishi wa mahiu. Ona kiumia kimwe gitari githiru thutha wa tharikira ya aici a mahiu iria iratigire andu ana makuite na angi atatu magatigwo na nguraro njuru barabara-ini ya Marigat guthie Chemolingot kaunti-ini ya Baringo. Tharikira ingi ni itavanitwo itura-ini ria Chemoe na gutiga maafitha eri a borithi cia muoyo makuite na anana mari na nguraro njuru. Tharikira ino ya mathaa ma hwaini muthi wa gatano itigite haho itura-ini ria Chemoe kuria namba nene ya mahiu metharite na ekinae. Ekinae aya marahithukire maafitha a borithi mari thabarĩ-inĩ ya guthie guthurimwo weru. Riri Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen aratwarithagia na mbere mucemanio wa ugitiri itura-ini ria kampi ya Moto kilomita nini kuma haria tharikira ino iratavaniirio. Sasa wakora na akapata mimi ilikuwa waina akanipiga risasi akapata hii mkono, so mimi na yeye watatu akabaki kwa nyumbani, akachukua ng'ombe na mbuzi na ameenda na shift ya kwanza 10 ingine wanatufuata 10. So mimi nilikuwa ndagulia hiyo timu ya kwanza. Sasa venye tulifika kwa hapo kwa andaki ya hii ya mchanga imechotwa hapo, ilikuwa na open ground. Sasa tukastukia ndio risasi imelia, tukajaribu kulala, ndio sasa nimeona imenipata kwa miguu. So tukabiko tu hapo, tukaona kuna watu wametuambush kwa mlima tu hapo chini, wakora wako juu, si tuko chini. Tharikira ino itigite ciuria nyingi kuona iratwaranire orire mucemanio wa ugitiri urathiaga na mbere. Murkomen oigite maafitha a muhohio ni meguthurimwo weru akihithuria 25 ni maikitio ngono thiini wa mwaka umwe thutha wa gutiganiria mwito wa ugitiri na gutuma ndugu na aici a mahiu na kuingirania ciiko-ini ici. We will not allow, and I'm telling you, and ndio muende mwambie NPR, the Bible says to whom much is given, much is expected.
kwa sababu walikubali kufanya kazi katika National Police Service as police reservists, as part of the police. They must know that the day they go to criminal acts, they will be the most sought criminals ambao tutamalizana nao kwanza kabla hata tutafute wale walikuwa msituni before. All the people who are affected are NPRs. What we think should happen is that there should be a systematic way of vetting without leaving the area to be vulnerable. Gikundi kia atongoria kuma kauntini ya Baringo ni makumithitie tharikira ya Chemoe makiuga minista ugitiri ni aremetwo ni wira indi ciiko icithiete na mbere gutavanio kwa miaka mingi. Mwena-ini wake minista Murkomen orotete amwe ya atongoria akiuga nio marakiriria tharikira ici. This is not a minister for internal security. Mutu ya TikTok, Facebook, selfie na askari sio waziri ya nini. Huyo nitaka kuwa waziri ya uturati na culture na mambo ingine, lakini sio waziri ya usalama. Up to now, 20 years down the line, about almost 2 billion kwa CDF imekuja kwa Tiaty constituency, and there is no one secondary school in a whole location called Silali. How is it possible? There must be something wrong. There must be something wrong. Pesa ya barabara inaenda wapi? Pesa ya mashule inaenda wapi? Maafitha aria magurarite marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa Baringo riri miri aria makuite igitwo mojari-ini ya thibitari uyu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Riri fururi urarongoreria muthi wa wiyathi wa amemerekia andiki a mohoro ni maroria thirikari kunina ciiko iri ikoretwo igitwarithio na mbere cia kugeria gukiria mugambo wa andiki a mohoro. Na andiki a mohoro kaunti-ini ya Naikuru ni manyitanire na andiki a mohoro thi yothe hari gukungwira muthi uyu toria mwandiki witu wa Naikuru Robert wa Maina auma noria uma mururungano-ini ucio aratariria. Viva Comrades Viva. Gatagati ka muci wa Naikuru ni kwandikia ya matafaneirie mururungano wa thayo magitetia bara iria ikoretwo igitungio andikia mohoro magiukirira thirikari ni kiria maugite ni igeria ria kumahinga tonua. We want everybody to know that we exist and we exist in Nakuru County to do our job as a journalists. Tunaomba ombi kubwa katika serikali yetu waweze kuheshimu wanahabari na kuwaruhusu wafanye kazi yao inavyopaswa. Ni gukoretwo kwina maundu matagireire ma ku intimidate and wa press ndia me wira-ini wao angi makuhurwo magathukiria indo ciao cia wira na angi makanyitwo. Kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku kihiri kia andiki a mohoro ni mekorete haceke moko-ini ma maabitha borithi kuria ni hamwe na kuhurwo bara kiundutho no gwati muno ari kuhurwo rithathi na kugurario kwa mwandiki umwe wa mohoro mucini wa Naikuru hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z. Right here in Nakuru, our hearts are still very heavy. Last year, Catherine Wanjeri of Kameme TV was shot 3 times in the thigh while covering protests in Nakuru. She had identified herself as a journalist. She was unarmed. She was doing her job. Ikiorona aigire mwema mari na maundu ta ma mirimo ya meciria mundu ucio ni umirire wira ni munogu ringi ni etirwo utuku oguo riria we urona mwandiki wa mohoro menya mundu ucio nake hau onake no ta muruiriri wa ihoto cia muingi na ndabatie kugo no arithu. Thirikari uria igwika niyo yo yenyewe ifundithia andu ao ofitha ao na nginya thigari uhoro wa artificial intelligence ni ki na kiria yugite no korwo he regulations mangihota gwikira mekire no matikahuthire uhoro wa artificial intelligence ku intimidate kana kuhinyiriria andiki a mohoro. Mweri umwe muthiru andiki a mohoro atandatu kaunti-ini ya Naikuru ni mekorire haceke thutha wa gutharikirwo ni maabitha borithi mari wira-ini hindi ya macindano ma nyimbo na mithako ya ngerekano mweri wena mwaka uyu ndeto iria andiki a mohoro Naikuru maugite ino ni njira imwe ya kumaguoyohia kwaga kwandika ng'ano ciao na wigiririki. Omothe tuka journalist a Naikuru kwira thirikari twina power as journalist na tuti koreka matuhinyiririe. Tukuoya kahinda gaka gukumithia hihi ciiko iria cikoretwo cikiumira guku bururi-ini
na tukoria hi mwandiki wa mohoro hindi yothe arahituka handu we muonage tari mundu. Nake mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo akĩũria thirikari kwaga kũingĩrĩra andĩki a mohoro gũkũ andĩki makĩũrio gũtigĩrĩra mena wĩigĩrĩrĩki. Media is supposed to be independent na inafaa kuwa protected as well anchored in the law kwa sababu wako na nafasi yao. Wiyathi wa andĩki a mohoro ũkoragwo ũrĩ mũgitĩre nĩ gatiba ya bũrũri hĩndĩ arĩa mehokeirwo gũthingata na kũgitĩra watho bũrũri-inĩ nĩo makoragwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwagarara mawatho maya na kũmahatĩka kũhihinya ũndũ ũmwe na kũguraria na kũraga andĩki a mohoro. Even at presidential events, individuals aligned with power wield cameras not to report but to identify, to silence. This is unacceptable. The tools of journalism are sacred. A camera, a pen, a microphone, these are not weapons nor instruments of surveillance. They are instruments of truth, and truth is not negotiable. Iyo nĩ biringi ĩrĩa yatinde ĩkĩhuhwo nĩ andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ wa Naikuru magĩũkĩrĩra thirikari kumana na kũhatĩrĩrio kũrĩa wĩra wa wandĩki wa mohoro ũkoretwo ũgĩtũngio nĩ maabitha ayo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina, na thutha wa riboti yo tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Tũgathiĩ kũraya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigotho nicio hekare nikabagara ngima na samba siene kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Nikatoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework na notes nimalizie ili niende conference, na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa.
Nitwacokereria riu tuthie na mbere na mohoro maitu ma Inoro hwaini. Riri ndereti ya kana kigina kia NGCDF yakiriirie abunge guku bururi-ini ni mathiete na mbere na kuhita kuririra gucokio gwa kigina kia NGCDF na kigathikwo gatiba-ini. Aciari maugite kigina giki gikoretwo gikimaguna kuona kuri na aria matari no hoti wa kuriha bithi na uguo guteanirio gwa kigina giki kwaya kumatiga thina-ini. Boni wa Thuku ni uratariria. Hindi ya mihango ya uheani wa basari mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, aciari ni monekete kunyita mbaru kigina giki na niguo mahote gucokia arutwo mathukuru-ini kiumia-ini giki. Kwa thiini wa nyamu ino itagwa NCDF kiburani ndienda tinji ni tutethagia na ni tethagia ciana kimiana ya mithomere ni tuburaga njeki no kira ndingienda ma MP magarurire ni kindu iruto mwena wa ma MP ikorwe ebewe body gikorwe ikirugamirira NCD ikirugamirira kiria mubangoso mateteire kigina giki NGCDF kiria maugite ati ni gikoretwo gikia uguni munene kurio kuona ati aria matari na uhoti wa kuriha bithi ni maheagwo basari no njariririo boro wa mbeca cia basari ciikario kwa NGCDF na ciikare na MP tono ni iratukinyira nebenya o buria kwaboteka riu ni no njuge ndingienda ciume kwa MP athetie muno taru ni turonire ara mena ciana cia secondary ni maraberwe 5,000 na university ni turona na titu ya rumbuie. Aciari maratetia kweheria gwa kigina giki kiria maugite ati ni kirarehe uthii wa nambere na kugacirithia githomo na ningenete nundu wa CDF gukorwa iku na ni woni wakwa ndiyuge thii na mbere gukorwa ikuo na nikio ndirio na mbunge mamitengerie nigetha ikirwe gatibani tondu aikora kumbesa mwananchi wa kawaida kora gwakiona mashinani ni mbesa cia CDF tondu irathi kuma CDF yoka cukuru ni icenjetie bursaries ni tukoretwo tugiciona igakorwa iku thiini wa macukuru maitu ni tuonete maobisi ma assistant chief na administration yonde magikorwa magicenjia kuma vera twaikorete tene na maundu mangi maingi kegwa ni ndeta mwikari na mukenya no njuge bursary na CDF ithi na mbere na ikirwe binya makiria. Hindi ya mihango ino kigina giki kia NGCDF ya Gicugu kiheanite ciringi milioni 63 na niguo kuguna arutwo a university college oro hamwe na secondary. Matura ni tutethetie muno nundu ni itwakirite itwakirite irathi cia cukuru igatwakira kindu gitagwa obisi cia subsibo na maundu maingi gatwakira police post na maundu maingi muno handu-ini ha Inoro TV kuma Kianyaga Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Athiriti a President William Ruto ni mamenereirie President wa kana Uhuru Kenyatta makiuga ni arashugira andu ethi marite thiku nini thutha wake kuria andu ethi kwiyumiria na kuruirira bururi wao na gitaru giothe gia Afrika akiuga no meno hoti wa gukura gitaru giki kuma moko-ini ma atongoria matagiriire. Oho atongoria ya aria marite Maripo Court ya irathiro na Vihiga ni mamenereirie Fred Matiang'i uria wanireire gugakorwo irebe-ini githurano-ini igiukite. Uwezi kuwa rais ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani? Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Sasa ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana. Piganeni, mupiganie sisi haki yetu. Wewe mheshimiwa Uhuru Kenyatta, retire bwana. Hii kiti ilienda. Hii haiko si yako. Sasa hiyo kiti iko na mtu mwingine, wenda. Hauko. Hata ufanye nini bwana, ilienda. Tugithie mwena wa Nyahururu ikundi cia makanitha hamwe na muingi kuma tauni-ini ya Nyahururu ni itafanitie woko ya guteithiriria andu aria makoragwo na wathe wa meciria mwena ucio. Ni mihango itafanitio ni gikundi kia Lache Kenya ikinyitanira na honge ingi cia thirikari na muoroto wa gucangithia mbeca cia guteithiriria andu aria mari na wathe wa meciria o ndumwe na kumenyithia muingi bata wa kumarumbuya. Aciari ni moritio matikahithage ciana iria iri na wathe na niguo mahote guteithiririo gukura orota ciana iria ingi. Toria mwandiki witu wa mohoro mwena ucio Peter Mwangi aratariria.
hamna upendo kwa hao watoto. Kwaga umenyo muiganu wa gukurana kana mwana ari na wathe wa meciria ni umwe wa mathina maria magumagira ciana nyingi iria iri na wathe ta uyu. No ona gukiri uguo ikundi iria cihothete kurumbuia ciana ta ici cihinyiririe bata wa aciari kwaga kuhitha ciana ciao iria marekuwa cia gukorwo na thina niguo mahote guteithiririo. Thina wonekaga no muciari o wothe angirora kuringana na mukurire wa mwana, hihi mwana uyu ni agaga gukura ta ciana iria ingi, kwigucia na njira ya kwaria na njira ya gwitwara, ona korwo ni ta thiini wa githomo gia thukuru agakorwo ndaratwarana na ciana iria ingi makereka mandu aria angi uria matwaranaga. Uria tukoragia gukorwo tugika ni kugeria gutigirira ati community na society na andu a matura-ini tofauti ati ni makwa makimenya ati ona andu aria mena mawathe ni makwa na iheo mahetwo na ni Ngai, na iheo icio no ihote gukinyaniria miturire yao. Mwana njiriria gwikwo therapy ari o munini ni tuhakikishaga ati ni ekuhota kuhuthira ciugo ciega ciake cia mwiri niguo akahota ko ni thukuru yo guthie na maundu maria mangi ciana ciekaga. Ritana riri rikitio ni atongoria matiganite hamwe na ikundi cia kurumbuia andu mari na mawathe ma meciria hindi ya woko ya gucangithia mbeca cia guteithĩrĩria ciana iria matagwo ni mucie wa Lush Kenya Nyahururu. Ni woko ihuthikite na kumenyithia muingi bata wa kurumbuia ciana iria iri na mawathe ngurani. Tungiuria communities especially ni ati andu aya ni mendaga lot of care na ona mawira kaingi ni ukora ni magaga guteithio kuona mawira makabaguriwa no tumorie riria hage opportunity mundu uyu muheage mweke. The government has come out to embrace this and is encouraging everybody to ensure that their children are actually brought out and even sensitized and encouraged to live positively. Baita maingi ni twiraga aciari ungigia na nganja reke mwana ucio waku athie arorwo thiini wa assessment centers ciheanitwo ni thirikari nigetha makwire mwana ucio ri uhoti wake ni uyu na no atwarwo cukuru ya muthemba muna tondu ni kuri cukuru nyingi cia ciana ici kuria mwana ucio angitwarwo nigetha akurio kuringana na uhoti wake. Ungirora ona guku icagi-ini ona kana kuria turi andu aingi matihotaga ku understand andu aria mena maothe mau ma meciria tondu wona mundu ucio andu aingi ni kumorira momoragira mageciria matiramenya uria mareka no ungihota kumariria warie nao uhote kwaria nao na kana thio na haria mari guti undu matangihota. Giribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Thirikari igithie na mbere na gukinyaniria waki wa thoko magana mana guothe bururi-ini. Mihinga imwe ya thoko iria ciakitwo hau kabere na iria ikoretwo ikihurirwo biacara no ithiete na mbere na kuhinga gutherema gwa thoko icio. Mwena wa Nyeri thoko-ini ya Field Marshal Muthoni Kirima iria iri Asian Quarters onjoria maracakaya ikinya ria thirikari kwaga gwikirira ngari cia ukui wa muingi thoko-ini iyo makiuga undu ucio ni ucangagira biacara ciao kwaga gutherema. Mwandiki witu Theuri wa Mbogo ni uratariria gitangiko kia onjoria thoko-ini cia Nyeri riboti-ini ino. Mfango wa thirikari gwaka thoko makiria ya magana mana guothe bururi-ini ni ikinya rikoretwo rikihimbirio na njira nene ni onjorithia aingi makiria aria matakoretwo na kundu gwa kuhurira biacara. Mifango ya hau kabere ya thirikari gwaka thoko kiharo-ini gia Field Marshal Muthoni Kirima Asian Quarters rikihimbirio ni onjorithia aria makoretwo mathamitio barabara-ini ya Gakere hindi ya king'uki kia murimu wa COVID-19 niguo kunyihia muhatikano. Kuona matwaritwo kiharo-ini gia Kamukunji metereire thoko ya Asian Quarters iria acokire gwitanio na Field Marshal Muthoni irike na yarika magithamirio kuo miaka 2 mihatuku. Hindi ya twokire kundu guku tiganithio kwiyumbaniriria andu aingi thiini wa thoko ino aingi ni mangionete uru no gacokerega ngatho ni tondu thoko ino ngeira tuhete favor ungirora ina muigana wa andu makiria ma andu tangirita igiri andu aria maronjorithia na koguo ni ta kuga ati Ngai ni atuhete nginya customers. Ni thoko ina thiteji cia ngari cia muingi na matuka na yahuthirire makiria ma ciringi milioni 700 niguo irike muoroto munene ari kunyihia muhatikano Nyeri tauni na undu uria ungiandandurire miaramano ya biacara Nyeri ona tauni nyene thie yaramite na kianda. Kindu kira gigiko gi affect njira no na njira nene ni ati tutingiuka guku ngari ciregeire rugongo
na no twende ngari ciuke nigetha ona town itu igerie gukura na njira nene to open town tondu congestion ira i town. In fact ona nduthi yo nyene niraremwo ni guthie town tondu kwina ngari nyingi muno. No guku tunguka tureherwo ngari na guku gutiri thoko ingikorwo i thoko nene thiine wa Kenya kana ona no ikorwo ikiri thiine wa East Africa. Ino ni thoko nene ito ni njaga muno no kwi maundu tungera thirikari twikire ni twerirwo horo wa ngari guikuruka guku na ni tweterie ngari icio ciuke tondu cingiuka ri ni gutuma kugia na miaramano na andu ingi moke na biacara ciagirire na bururi witu itura ritu ria Nyeri rihinguke tondu kuria rugongo ni kunyitanite muno na gukianda ni kuhinguku muno. Imwe ya mihinga iria matunganaga nayo na indo ciao guthuka gwakinya hindi ya mbura kana riua kuona kuria mendagirie ti kugite riu makienda thirikari kurikia thoko iria irako oro hau. Nitwaheirwo maburi maya ni mundu etagwo ni mutimetagwo Mukami no na twaheo matikaraga mahinda-ini ne matathukitio ni ruhuho riu maturaheirwo mweri 14 February no na ne mathukitio ni ruhuho kira itha matwihigire guku iguru tutige kurirwo ona gutwika mwacimi wa witu Mukami ni atwikite wega tondu ni atureheire maburi no ria ruhuho rwoka ri ruhuho ru ni rwega maburi na iguru uguo maburi magathuka. Riboti yo ni tugukorwo tugikurehera na njira ndaya makiria mohoro-ini maitu ma thaa 3. Riu tugithie na mbere ruriri rwa Ndurubo nio mathamakaga ithaka-ini nyingi guku bururi-ini mbere ya wiyathi kuona mari agwimi aria maikaraga mititu-ini no thutha wa wiyathi gukigia thama ya nduriri noguo migunda mingi ikigwatirwo ni kabira ingi noguo Ndurubo ikiruturwo mutitu makiaga gwa guikara na magitukana na nduriri ingi. Gitumi giki gicungiriirie ruriri ruru kuhuka na riu gutigarite Ndurubo ta ngirigiri guku bururi-ini aria mangihota kwaria rwario rwao. Mwandiki witu wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki ari na rugano ruru. Nĩ itora-inĩ rĩa gĩthogoyo kĩa Mbarali kaunti-inĩ ya Kiambu na gũkũ no kuo ũngĩtũngana na Akenya arĩa nĩ a rũrĩrĩ rwa Ndurubu. Twaikara mutito twaikara kena ali mutito ni twaikaraga na raito au kama yo raito wale wa kuria nyama cia njogu kuheta njogu na ukitu kuringana na rugano rwa bururi Ndurubu nio mari ene ithaka na mari agwimi maikaraga mutitu na hindi iyo mari aingi no thutha wa wiyathi migunda ikigayanwo na makiriganira mari mutitu. Githiorore unduire witu ona andu aingi no igwa matwitaga Ndurubu tondu tutihotaga kuonania unduire witu utari na mugunda ndungithii kurutira magongona ma ngai cianyu ngomi cianyu kuria oriera iguru no urutire handu he mugunda ndungiingira kuria githaka ukarutire magongona macio ni undu wa mawatho ma Forest Act. Kuringana na Francis Muhoho uria niwe mwandiki mukaru wa ruriri ruru bururi-ini marutororwo mutito kumana na mawatho maria magathikitwo ma kumenyerera maria maturigiceirie matiari na gwa guthie kana guikara na uguo aingi ao neria metheire gwa guikara na uguo magitukana na kabira ingi na thutha ucio matire mahota gucokanirira ringi niguo kuririkana na guturia unduire wao. Ganirwo ni irio cia Kindurubu tukiaga ruga tondu twakorire aciari itu mahikanitie na Gikuyu na ithuĩ tugitukana nao. Ona kindu kiria ndirenda kuhoya ni thirikari itikire kuoithia Ndurubu ibandi nigetha metwo maritwa maria mari mao tondu maritwa ma Kindurubu mahianie ta mena thoni na wathi kuga wi Mundurubu handu ukahana to kunyararwo to kuguthio reke njuga na tutiendaga kuga twi Ndurubu. Rugano rwega hau ruria tugukorwo tugikurehera na njira ndikiru makiria wona cihanda thaa 3 ni tondu kwa ihinda riri twenda twembe tuikirie oro hanini turihe biru ciganona no ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ndagika itari kuraya na mohoro mangi maingi. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abwine njwe ne onyendete ta kiuguo ngwendete ta itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru atu maitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi atu moko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku
umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page kana ũtũcerere Kiambu Petowns Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Namba mũgwanja Gui ekoragwo na magego maigana 42 tumuheyo he mithemba ere ya vaccines iria iheagwo ngui. Na vaccine etagwo parvovirus na DHLP. Yes, ntumuhoreiro he ngui ekuaga ihu thikũ cigana? Thikũ 63 mĩeri 2 na thikũ 3. Wanaigua Rugambiru ukamenya ni ihinda ria guthie mwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia rume cia gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi wa igũrũ cingĩrĩte gĩkĩro gĩa timu 20 iria igayanĩtwo ikundi-inĩ 5 cia timu 4 nĩ thutha wa timu 120 gatagatĩ-inĩ ka 160 gũkorwo cieheretio mbĩtĩka-inĩ ici thutha wa kũremwo kwĩgwatĩra tigiti wa gĩkĩro kĩrĩa kĩracoka. Mbeũ njĩthĩ arĩa manyitĩte itemi makĩraha mbĩtĩka ici kumana na kiria maugite ni kumonia kaundu ga gwikaga o muthini wa kiumia ona kumateithĩrĩria gwĩthemana na migendere itari miega. Timu cia airĩtu 40 igakorwo ikianjĩrĩria ngucanio ciacio muthenya wa rũciũ iharo-inĩ itiganĩte mwena ũcio wa Kirinyaga. Nĩatũteithĩtie kumana na gwĩkoraga maũndũ-inĩ maingĩ moru. Ũngĩrora thaa ici anake na kana andũ mareta Gen Z nĩ tũrekora maũndũ-inĩ maingĩ, tũgekora kũnyuĩra bangi, kũnyua njohi na maũndũ maingĩ. Na twĩkĩte wega tondũ nĩ tũrakoragwo twĩ indo mũno na twaruta wĩra ma weekdays nĩguo tũracemania weekends nĩguo tũgathaka mũbira tũkanacha talent na nginya agakũria ibeo cia gũkũ. Papul tondũ twĩna pool 4 nĩ tũgakorwo na timu 2 papul. Totaling to 8 teams. Nisikathaka after siathaka rĩu tukagia tukathaka knockouts, then team iria cia mbere igĩrĩ kana iria ikawin thĩinĩ wa knockout nisika proceed ithake semi final and eventually final. Athaki a timu ya Gor Mahia umuthi ni magire na mweke wa kunogora mikiha yao urire maratanyo guthaka na Shabani rũciũ kiharo-inĩ kia Gusii kaunti-inĩ ya Kisii. Ngucanio ĩno ya rigi ya FKF ĩrĩa ĩgathakwo thaa 8 cia mĩaraho nĩ ĩratanywo gũkana korwo ĩrĩ nditũ kũrĩ timu cierĩ, kũrĩa Gor Mahia ĩgakorwo ĩgĩethana na pointi 3 cia bata nĩguo ĩriũkie mwĩhoko wa gũtetera gĩkombe kĩrĩa yainũkirie kĩmera gĩthiru, gũkũ Shabana ĩgĩtanya kũgĩa kana kũingĩra thĩinĩ wa mĩaka 3 ya mbere. Kogalo marĩ namba 3 na pointi 50 thutha wa ngucanio 28, nayo Shabana ni namba 3 na pointi 46 thutha wa ngucanio 29. Mi kwangu I feel the Mashemeji derby is more iko na pressure mob na it's something that fans wetu wanacherish sana. It's going to be an entertaining match. Simply because both teams have had good outings in the weekend. So we expect a good match this coming Sunday. But for us, we are going to it with a different motive and a different aim. We are going for a win, actually.
we're not going for anything less than 3 points. So we have to fight for it. I already watched them. I know how they play, and even they don't know how they play. They shoot ball from everywhere, and then what's happened, yes, I saw many goals, they shoot from everywhere. We have the solution how to absorb this and how to make them calm, you know. Na hau niho tugukoro tugikirira gaturumo mohoro maitu ma inoro hwaini no ririkana na cihanda thaa 3 nigukorwo ngicokereria hana mohoro mangi maingi na tondu muthe ni juma ririkana nirio tukoragwo na ndereti ya micii itu kuria muthenya wa umuthi tugukorwo na mutarani tukiurania kiuria kia hihi niki kiu gikenagia we wi mutumia na kana thuri ni moe hihi atumia makenagio niki ririkana no ukorwo ugitutumira woni waku kuhitukira namba itu ya 22488 no koro ugitwira woni waku ni uriko na ntego korwo tukimithoma ihinda riu ria Kenya tucemani na cihanda thaa 3 hwaini mwega. Is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma Main Road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oproti na title D yayo warike tugakune title yaku Araniria na idue kugerera 0798 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. My friend, we no duravatara besha urgently. Dugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jia ngirigana lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethi muno in the market. Nairobi Twe Information House, 3rd floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth.
and will leave no smile behind. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on boards is just the exposure it gives you. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mugoshei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno. Mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Sokanĩrĩria ya Isiraeli. Nyitanagĩra na Yeshiro Ann ngĩkũrehera mbandi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu. Na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Umeninua. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV. जिंदगी से चल कुछ और भी मांगे क्यों सोचना है जाना कहाँ जाए वही ले जाए जहाँ बेसब्रियाँ कदमों पे तेरे बादल झुकेंगे जब तक तुझे एहसास है जागीर तेरी तेरा खजाना ये तश्नगी है ये प्यास है क्यों रोकना जाए वही ले जाए जहाँ बेसब्रियाँ बेसब्रियाँ
Ndageithika. Leo hihi ukwendaga kuona ũ? Niĩ rĩu ngwendaga kuona Mr. Kapadia. No wega, na rĩu wewe na appointment. Aca. No angĩkorwo busy, niĩ nĩngũmweterera. Reke njarie na Mr. Kapadia. Rĩu wewe amba wĩikare thĩ. Rĩu wewe ũkũnyua cai kana kahũa? Aca, thank you. Haya, gĩikare thĩ. Yes. Munene hena madamu aretwa Anupama na arenda gũkuona. Dakika 10. Urenda gwaka mũkawa, thiĩ na mbere, no ndũkehoke nĩ mũkũruta wĩra na Anupama. Gũtigũthiĩ ũguo. कितना पागल है ये प्यार तो तुमसे करता है पर सामने जब तुम आते हो पर सामने जब तुम आते हो कुछ भी कहने से डरता है ओ मेरे साजन ओ मेरे साजन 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 मेरे साजन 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 Horo Anupama nĩ kwega mũno. Nĩ sorry tondu ndoka itakwĩrĩte no akorwo wĩ busy niĩ. Aca hatirĩ na thĩna. Wĩ karibu. Ũka. We nĩ woka. No ningĩ ndiramenya anja yaku. Kanĩ kana ca. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ragia, nĩ gwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩmegũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mĩtindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wega tũ in the fashion design industry na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital.
now atangathi nguthi in the media industry in our state-of-the-art studio. Weyandikithia umuthi in our Facebook page, Petans Technical College. Kana utucerere Kiambu Petans Plaza. Intake no irathie na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Joy Millers athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kabagara ni turakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Anne Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui na ageni aingĩ a bata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kabagara. Namba mugwanja ngui ikoragwo na magego maigana 42 tupokeiro he mithemba ere ya vaccines iria iheagwo ngui. Na vaccine itagwo parvovirus na DHLP. Yes, ndumuhoreiro he ngui ikuaga ihu thikũ cigana? Thikũ 63 mĩeri 2 na thikũ 3. Mami, nie ndirarega ni watigire gutwika nyina wa Anupama. No ugo tikuga ati maundu maria wa mwira ati ndangimakua no rito kana ndangimeka. Umenye hindi ciothe agukua ata mami wao. Mami endaga o agendaga atia. No ningi ndaguthikagiriria. Hindi ciothe no gutinda kiaria uhoro wa family yao. No njikire family yakwa maundu maya anga no ndimikire atia. No umuthi ekite gicanja mathiini wa family itu. Kuma hu agacoka kaumagara. Agacemanie na Anu. Ukunywa cai kana kahua? Thengio. Riu ona tiga kunywa kindu. Nie ndikwe ihinda riaku. Urona ati uhoro wa kunyitanira wira. Andu ni meciragia maundu maingi. No Ngai niwe ukinyanagiria maundu mothe. O ta uria ndaga family yakwa. Ngoro ngirugama nayo ona thutha wa ndigano. Ona korwo ndugwe mwene thiru. Iria ingi ciothe nie ni ndigitwo nacio. Nohoro wa ndugu twaranaga na wigirereki. Kwoguo nanie ndina wigirereki wa family aciari na ciana ni murigo wakwa. Na ngithii na mbere na murigo ucio ni hotete kugia na hinya muingi ngekora gutiri undu ndiretigira. Na kwoguo nie ni ndirenda gwitikira tunyitanire wira nawe. Anupama nie riu ngui kuma wi college. Na riu ndirenda tunyitanire wira uyu tondu ithui ni tuweine kwa miaka mingi. No nie ndirenda tunyitanire tondu thutha wa guthikiriria riciria riaku wina kiheo. Nie ni ndiramenya no korwo wina gitumi giaku gia kurega. No please, nie riu ni ndaguthaitha wecirie undu uyu rita rimwe. No ni njitikirite. Ni yeni ni hega nie riu ndi mukenu. Angikorwo ni urenda thie na mbere na gwiciria hatire na thina no. Asha, riu hatire na thina. We ndugecirie uhoro uyu ringi. Ona ndu nie ndirauga we riu ni wikite wega. Hari na kiheo ndirakuneanire. Kiheo? Niwe uraneanire? Ndiracirire ta thwiti. Ona ndinahoya itanamba kuria. No ningi riu umenye gathanduku kau gatirandikitwo no tumite kiheo. Ndirandikite karatathi-ini. Ni karakiguire. No wega. Riu ni ngwagiriire ni kurehe karatathi gaka. No ndirona nyambe neane kiheo. Anupama. Thengio. Ni thengio Anuj. Ukorwo ngimuthikiriria undu uyu riu nurangenia muno. We wagweta ritwa riakwa na njira njega nginya watuma ndirende makiria. Sorry, weruta njira.
Wauga atia? Thank you, Anuj. Thank you, Anuj. Haya. Thank you, Anupama. Na leo hena ũndũ ũngĩ. Anupama, we no njĩre ũndũ ũrĩa wothe ũrenda. Maũndũ marĩa mothe njĩkĩte gũkinyia rĩu, niĩ no njuge atĩ nĩ manene. No ningĩ rĩu harĩ gĩtonga tawe, hihi no wone rĩu tarĩ kaũndũ kanini. No, kuoya ikinya rĩa kuuma nyũmba, ndĩrona tarĩ njĩra ĩgĩte iria-inĩ. Na ningĩ, gũkorwo ngĩhingũra akaunti atĩ ya bengi. Na kũhota kũnyita gĩthũngũ, nginya ngakorwo ngĩhota gũthoma ngathĩti, o ũrĩa ngugĩte nĩ nyumĩte nyũmba. No ningĩ, ndĩna thĩ yakwa nini na gũkũ nja. No ta ũrĩa rĩmwe tuonagio thinema-inĩ iria kwĩna kĩndũ gĩkoragwo kĩhana ngirathi, na gwĩ tũthamaki tũtubĩraga thĩinĩ. No ta ũguo, weta wĩcirie, tũthamaki tũu tũngĩrutwo maĩ-inĩ mau manini, tũtwarwo iria-inĩ maĩ-inĩ maingĩ, rĩu no ũkore nĩ twatukanĩrwo. Ona niĩ rĩu, hana ũguo. Maũndũ maingĩ no nginya ũthomithie, tondũ niĩ ndirĩ na exposure. Ĩni ĩyo. Ndirĩ na exposure. Na gĩthũngũ gĩakwa ti kĩega mũno. No warie gathũngũ kanini na Gĩkũyũ. Ndũgakĩigwo kĩmaka. Nĩ wega kũmenya gĩthũngũ no ningĩ kũmenyera rũthiomi rwanyu. Ti kuga atĩ wĩna thĩna o wothe. Ona gĩthũngũ no rũthiomi. Nakĩo gĩtionanagia atĩ mũndũ nĩ mũũgĩ kũrĩ arĩa angĩ, kana nĩ mũthomu. Rĩu niĩ ndingĩhota kũhikania tondũ mami ti mũthomu. We rĩu waria ma. Ithuĩ gũconorithio nĩ Anupama ti ũndũ mũgeni. Nĩ ciugo njega. Thank you. Anga ngwetha gathandũkũ kahana ta karimũ, nĩguo ngekĩra ngatho ciaku hau. Nyita. Ũyũ nĩ ũndũ mwega. Rĩu ũmenye Anupama, ĩno nĩ failo ya project, ona JK nĩ amĩrorete. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri igana rĩmwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Mi nataka tu mkale mali safi, ako na pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo, but hatuko expect iende hivyo, hata utumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woi ya 4, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nikatoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework na notes nimalizie ili niende conference, na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa. Still together, still going strong. Mweraga Samali na Kinjali riu erere tamashi aretwo mature mamukenagia na nie na fan lunch totingi mwirondo no motigaru umenye nowe mami kwaria manieri wona ndiramaka tondu ndugu yao mena nunji nie hatire handu ndirokira riu ona the ndiramakia no ningi we mami ni uramaka ni undu aria turiganitie no uririkane hindi ria twari na ndugu na vi uihorete mucene vi ni mundurume no menye Anupama ni mutumia na ta uguo ndari muthuri Negothoma riu ona akorwo ni githungu hatire na thina neguteithio ni Samal. Ndurabatara uteithio wao ni nyandikite nginya na Gikuyu nigetha hote kunyita wega. Eno ndakuonire nayo muthenya uria no ndiahotire kwaria uhoro wayo. Ndiraikarite muno itakumiona. Riu hindi ria twari college ni ndamiendete muno. Ona bafeci witu ni ari nayo. Yari yake no ni ndathakaga nayo. Kuu ni kwiyenda Anupama, kwiyenda muno. Ndathakaga nayo muthenya mugima nginya college. No rimwe ndi uria gwathire nekigwa kuma bagi-ini. Ona nie ni hindi ndiramiethire. Ona ndiraheirwo ni GK. We no wikare nayo. Aca. Waikara nayo nie ndahota gute. Nie ndingite. Indo ciothe cia tene ndicimenyagirira muno. Nie ndena undu ungi. Njira. Ndingihota kuga marebeta tawe. Ona kuri o uguo ndiwe kuhithania maundu. Kuoguo ona undu uyu ndigukuhitha. Twathomaga hamwe college na tukwambia kuruta wira hamwe. Ugukorwo wi munene wakwa na nie riu muruti waku wa wira. Koguo nie no ndihoya undu umwe we ukanguaga taruti ya wira yangi. Ndirageria kuga ta riu ndacererwo we no unegenie. Ona no unenge mucara ndatira itari na gitumi ona kana itakumenyithitie. Nie riu hana o tari angi. Uria waiguaga ni undu wakwa twi college. Ndure hindi kona thina ni tondu woguo Anupama. Nie ni ndiramenya nduriguaga undu ta ucio. No ningi nie ni ndirenda gukwira. No gukorwo tha ici ndire mutumia wa mundu. No
ndĩ nyina ciana na ndĩ mũirĩtu wa mũndũ. Niĩ nĩndĩkĩtie kuma nja ya nyũmba, no ningĩ rĩu gĩtĩo kĩrĩa ngoragwo ndĩhete no kĩo ngũikara nakĩo na ndĩ na gũkũ nja. Tũkũrutithania wĩra nawe, no ndũgakorwo ũkĩrĩgĩrĩra ũndũ ũngĩ makĩria moguo. Ndikwĩrĩgĩrĩra. Njohera akorwo nĩ waturwo. Sorry. Niĩ nĩ ndakena tondũ nĩ wahota kwĩyaria na njĩra hũthũ mũno. Ũmenyete andũ aingĩ mangĩhota kwĩyaria ũguo marĩ na ũcamba ta waku. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kuona mũndũ wĩna ũcamba ũrahingũra ngoro yake. Ndũkamake Anupama tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgacemania na thĩna nĩ tondũ wakwa. Ĩkĩra meciria maku wĩra-inĩ na ũririkane atĩ mathĩna marĩa mothe ũngĩcemania namo nĩ kũrĩgĩaga na njĩra ya gwetha kĩhonia. Mũthuri angĩkorwo na mũndũ ũngĩ metagwo mahĩtia, no ningĩ rĩu harĩ mũtumia macio nĩ mehia. Mami we mũgĩ nĩ wanyita ũrĩa ndauga. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Namba mugwanja. Ngui ĩkoragwo na magego maigana. 42 tumuheirwo he mĩthemba ĩrĩ ya vaccines iria iheagwo ngui. Na vaccine itagwo parvovirus na DHLP. Yes. Ndumuhoreirwo he ngui ĩkuaga ihu thikũ cigana? Thikũ 63 mĩeri 2 na thikũ 3. Mugocei mukihuraga tarubini mukirugarugaga mukumie na inanda na mituriro na nikio kiumia giki tukaroka kumukumia tutongoretio ni Jubal Studios Band. Gekuga mithari igakorwo ku agendi amwihoko ni tugacemania hamwe mahoya-ini kanitha-ini wa St Joseph the Waka Kimunyu parish-ini ya Mutomo. Ciahanda thaa 5 tukanyitanira na akristo kuma kanitha-ini wa ACK St Andrews Cathedral Thika. Ndi haha na gikeno kinene gukunyita ogeni tugakorwo tugiciria uhoro wa iheo iria Ngai atuhete ugeturanira na ithuĩ. Ngai akurathime na nitweharirie gugakuona hindi iyo. Ni ceceni ya Inoro TV. Nituoka thĩinĩ wa tabarĩra ya Magetha Smart muthenya wa ũmũthĩ tukimurika uhoro wa ũrĩmi wa ngui. Ndimura guku kwa Magetha Smart nikuo tukorwo tukimurika ũrĩmi na njĩra ciothe, ũrĩmi wa mĩgũnda-inĩ, wa mahiũ, wa indo iria ingĩ ciothe irĩmagwo kana indo iria ciothe irĩithagio tuciaragĩrĩria guku kwa Magetha Smart. Niĩ
Njitagwo Nyambura wa Kabuye na ndiokaga ndĩ wiki ndikire na aremi aria makirikitie gwikinyia guku. Aremi karibuni sana. Aremi akwa ndona mena urume muthenya wa umuthi tukimurika uhoro wa urimi wa ngui na ikori gicitigirite ndugakiure twina cio guku ni guku kwa Magetha Smart twina cio na nitugukuonia uria ngui ikirithagio kana mutaramu itu ne guka atubundithia hamwe na arimi aria makiri guku toni arithia a ngui onao moka kuongerera ujuzi magithomaga o kaundu nao matuthomithie o kaundu. Riu ri rungu wa gite kia murimi ni hakoragwo na namba gwenda murimi akorwo agitororera namba yake tondu tucoka twathi thiini wa macini citu igatucagurira arimi ana aria makorwo magiuka haha turanie nao ciuria. Koguo murimi ndutira namba iyo irungu wa gite giaku. Nyamutiri kuya yenei niona ure namba yaku wega ne thomio na wega mundu riamenya namba yake. Koguo no tuthi thiini wa macini citu ithe mutitanire na iguru hata kiri undu ungi tuingire thiini wa macini citu itucagurire murimi wa mbere. Namba emwe eni ukekinya haha namba emwe ndiuka ni kumaka ayukite haha ihenya etiguo ni ume eni ni gukena. Haya ucio niwe murimi witu wa mbere. Tucoke thiini wa macini citu itucagurire murimi wa keri. Namba 12 namba 12 ukaginya reke tucoke thiini wa macini citu itucagurire murimi wa gatatu. Namba mugwanja are ugo mwico thengio muno. Haya riu reke tucaguriro murimi wa kana. Namba ithatu uguo niguo kweiga muthenya wa umuthi. Aremi akwa aya ni aya ana aria magicagurwo ni macini citu muthenya wa umuthi na niyo gukorwo kiurania nayo ciuria mbere ndaya. O murimi akorwo gitira ritwa riake kuria umite na ni murimi wa ki na ki na tukwambiriria mwena uyu. Hama ritwa jitwo Joseph Irungu wa Kimari na nyumite kuria Mukurwe-ini itura ritagwo Kangurwe wace nini magakahwa nini marigo nini magaduma ona mbembe na mboco kabisa murimi piu. Amaritwa jitagwo William Waweru nyumite gwitu home ni Nanyuki ngarererwo ku Thika nikuo ndutaga wira wa gubundithia ngui na kurithia ngui. Thengiu muno we rithagia ngui na ni agubundithia. Tuke mwena uyu ungi. Amaritwa jitagwo Ruthu Gathoni itura nyumite Mukurwe-ini itura Kangurwe itura rigwitwo Mawe. Ni murimi wake ni maganduma ngarima mbembe na nini manginya ngui ta icio na ngui ta icio na wananirira Gathoni niguo amenya we no rugameire mugiriga wa Sara niguo haya hamaritwa makwa njitagwo Muhutho a Njohi ngauma itura ria Mukurwe-ini itura ria Wace kundu gugitwo Kiune nini magakahwa nini maga mbembe ona ngitire nacio uguo ndi murimi wacio na niguo ndutaga niguo thengi muno ni arithagia kinya ngiti toko gwanyu mutio ngiti nedo no munyama uri ari maritwa maingi kinya maritwa mangituna thiini wa mitandao na ndari thina na mundu ndio nike ndumendete kurumana makigiritanagia na munyama uyu na niguo atari maundu magitiguo reke mutho tukao tugithoma uhoro wa ngui nigetha tugiciamukire wega niguo na tuthome maingi maciegie. Haya riu ni gukorwo kiuria ciuria na kiuria kia mbere gukorwo kiuria mundu ugwitwo Irungu.
Irogo. Yes. Ngui ekuaga ihu thikũ cigana? Ikuaga meri thikũ 63 meri ĩrĩ na thikũ 3. Hau ũguo. Nĩ amenya tũmũhũre irohĩ. Between 58 to 68 days sawa. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Waweru. He mĩthemba ĩrĩ ya vaccines iria iheagwo ngui. Hena vaccine itagwo parvovirus na DHLP. Yes. Nitũmũhũre irohĩ. Arĩmia ngui ũmũthĩ. Reke ngwĩre. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni. Ngui ĩkoragwo na magego maigana? 42. 42 tũmũhũre irohĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhũthũ. Yes. He mĩthemba ĩrĩ ya ngui. Tuna German Shepherd. Tuna Bulldog. Hegi. Kana Chihuahua. Tũmũhũre irohĩ wega. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ arĩmia ngui. Tũthiĩ raundi ĩyo ĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ. Breed ya ngui ĩrĩa nene mũno makĩria. Ndenda uhe breed igĩrĩ cia ngui iria nene mũno. German Shepherd. Ĩgĩtagwo Bulldog. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Waweru. He breed igĩrĩ cia ngui iria nene mũno. Kwĩna Caucasian Mountain na kwĩna Boer Bell kana Kango. Waweru niwe wakorwo akĩmenya kĩũria kĩu, tũmũhũre irohĩ. Nĩ ndĩroka kũrũwe mũndũ ũgwĩtwo Gathoni. He routine igĩrĩ cikagwo ngui nĩgetha ngui ikũre cina ũgima mwega wa mwĩrĩ. Routine. Yani maũndũ merĩ marĩa mekagĩrwo ngui nĩgetha ikũre cina ũgima mwega wa mwĩrĩ na ci healthy. Ta kũrĩ ũguo. Ngui nĩ heagwo kĩndũ ta mahĩndĩ, ĩrĩa nyama na irio iria cirarĩ. Icio ciothe nĩ irio nĩ kũrĩa. Njĩra ũndũ ũngĩ, icio ciothe no mĩrĩre kũrĩa. Haya. Mũndũ ũyũ tũgatho nĩ nyitanĩria. Teke tugo kana mũndũ gwĩtwo Mũhũthũ nĩ egũtwĩra maũndũ merĩ marĩa mekagĩrwo ngui nĩgetha cikũre cina ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũhũthũ. Yes. Mbere nĩ heagwo ndawa cia njoka o ta indo iria ingĩ. Igacoka nĩ menyere nĩ huhagĩrwo tiga kũrĩa nĩ huhagĩrwo ngothi-inĩ yayo. Guo nĩ kũrĩa na kũhuhĩrwo na kũdiwom. Tũmũre irohĩ nĩ amenya. Mũndũ wa mbere kũgwa kĩũria gĩake auma ũ? Mũndũ wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ. Ngeithĩria andũ erĩ atatũ ũke haha nĩgetha ngumagarie na kĩndũ na magetha. Mbere nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa arĩa roko mũciĩ ndĩmũtigire etagwo Magdalene nĩ Njeri. Njoke ngeithie ciana ciakwa igũkũ taũni ya Nairobi, Consolata wa Moyo, Joithi na Anthony Kimari. Nĩguo. Na mũtungatĩri wakwa ũrĩa ũndungataga. Joseph Mwangi wa Gĩcũkĩ. Kanitha ka Buru Gospel. Kabisa. Ũgakinya haha ũguo. Ĩno nĩ njega. Ingĩko kaũndũ no ithakare makĩria nyita. Tũmũhũre irohĩ wega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Irũngũ. Gũkinya na hau tũkinyĩtie reke twambe tũhũmũke hanini tũikĩrie. Tũke na ciũria ingĩ nyingĩ ciĩgiĩ ngitĩ kana ngui kana rĩtwa rĩrĩa mũciĩtaga kwanyu. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun.
This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. kwamukira rwimbo ruu rwa ndukana ndiganirie rutuike ta skiza tune yaku urafatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira star 860 star 411 hash no ririkane Inoro ni kwa mucie wa aini othe. Safari ya kesi ilianza wakati ambapo tumefunga shule na nilikuwa najiandaa, manake nilikuwa nimeitwa conference, na nikatoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework na notes nimalizie ili niende conference. Na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa. Hata ni watu ni mob walikuja wakanipata wakaniambia Wangai, kuja unahitajika. Nitwacokereria guku ni kwa Magetha Smart muthenya wa umuthi tura murika horo wa urimi kana ureithia wa ngui kana ngite kana mutina uria musieta kwanyu. Haya, kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Waweru. Ni muthemba uriku wa ngui oikaine na gukorwo enjuru muno makiria gukira iringi ciothe, muno makiria gukira iringi ciothe mwena wa urume kana ruthless urume ni Caucasian Mountain. Ni amenya tumuhreiru he siagere ari. Haya, kiuria giki kingi ni kia mundu ugwitwo Gathoni. Gathoni yo breed ya ngui iria yoikaine ta German Shepherd ri yaumire bururi uriku? Australia. Gathoni ga Australia. Nikitawe tuigue mundu ugwitwo Muhuthu akuga cioimire ku? Muhuthu, yes. German Shepherd cioimire bururi uriku? Cioimire Germany. Cioimire bururi wa Britain. Ni kumenya rito riu ringi no rikorwo rigituhingica uguo niguo. Cioimire bururi wa Britain. Kuguo ri kiuria giki kiuma kiau ya Gathoni tambo geithie andu igana ona ai uke ngumagarie kawa kigia kieha utagikima uko kwa Magetha Smart moko matheri utagigitikira. Ningwenda kugeithia ciana ciakwa Melody na Kevin na Muthoni hamwe na muthuri wako uria ndigeire mucii. Korai urageithia na ruo urite urenda kweherera ukagiuke imuhiticha imene njega. Ni Gathoni njira horerete nyita Gathoni na hau tigi tuigana tukugura tupapi uthiongere tuguye tiguo tumore irohero wega. Riu turathi kuingira giciji-ini kingi kega muno makiria kiria arimi arete na guku studio makorwo makiuria ciuria iria megukora makiuria ni iguka haha na icokire mutaramu witu wa muthenya wa umuthi. No ukuria kiuria kia mbere hawa ritwa njitagwo Joseph Irungu wa Kimari na ndirenda kuuria mutaramu atiriri kuiri itaukagwo na njira ya gukorwo yariirio kana na njira ya saini igataukwo uria irendwo ike. Nie njitagwo Nina wa Ngida kuma mukuru-ini mawe. Ngwendaga kuuria atiriri ni undu andu aingi nitwetigiraga kurithia ngui ringi ni undu wa guthiaga kioro ofio guo ri hihi ngui no itureino na yenjero kioro yonererio kioro na korwo gitigukorwo ki murango yanyitwo ni kahinda igathiaga ku yani ngui korwo na kari kioro kiayo handu weka mugundi uguo ndio ni kiuria kiega muno by the way ndio na kiuria kiu ni kia nogora andu na ni kiega. Haya
Hamare twajitagwo Grace wa mwe wa Mwangi nyumite kuria Gathe Ngako Central Province. Ndenda kuria atiriri ngui ikaraga kahinda kaigana atia guku thi kahinda karia koragwo hetwo ni Ngai matuko baria hetwo ni Ngai gigacoka kuthie hau hangi githa kweherera kana kuhuruki kana gwitwo ngui ate ngui ikaraga ihinda rigana atia ingigetwo. Hamari twajitagwo Margaret wa Mbui kuma itura ria Mawe. Gwendaga kuria uhoro wa tugwito tutunini tu puppies tuheagwo ndawa cia minyo tuigana atia okay kiuri kiega muno okay Hamari nani jitagwo Nicholas Kiarie kuma mwena Gaicajiro Kagumo-ini. Kiria ngwendaga kuria mutaramu ni atiriri taru no kugwito nitũrithagia tũgwito tetagwo mĩtika itũ kwa mũciĩ ũguo na rĩrĩa kagui kau gaciara rĩ nwonaga rĩngĩ mostly nyondo icio cia gũkũ thutha rĩ rĩngĩ ũkona ĩmwe nĩ aneneha gũkĩra iria ingĩ yacoka ikaranga rĩngĩ no neneha nĩ ta yatuĩka kĩrondo ũguo thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Ndirango nyumĩte kũrĩa Mũkũrũ-inĩ mwena wa Kĩabaita. Uriria mutaramu ngui rĩngĩ nĩ ũkoraga ĩkĩhurahuria wakora rĩngĩ nĩ renja marima compound na kĩrĩ na mũciĩ ũrĩa ũkĩmĩakĩire ikarage hihi nĩ thĩna ũkoragwo wĩhoka na ũndũ ũcio kũrĩ ũndũ ĩgĩthomithio ũrĩa ĩrĩ ikaraga kĩũmba handũ ha gũikaraga rĩngĩ kĩenjaga mũciĩ kũu ũguo. He marĩtwa njĩtagwo Gĩcura Gĩthuku kuma Mũkũrũ-inĩ Kaine ngũragia he watho wa kũregulate ngui thĩinĩ wa constitution. Asante. Thangi muno mundu wa Karindi. Karinde ngugite Karinde ngecire umite kwa mundu ngijui. Marĩtwa njĩtagwo Eutychus Gĩcehe kuma Mũkũrũ-inĩ ndĩ mũrĩithia wa ngui. Nĩngwenda kũria mũtaaramu atirĩrĩ nĩkĩ gĩtũma ngui iciare twana tũtahanaine ĩngĩ ko nyina nĩ ya white na ithe nĩ ya black wako hena kana ka brown na hatirĩ na ngui ĩngĩ ya njamba ya interfere. Okay, thank you muno makiria. Hena kĩngĩ njĩtagwo Mĩrũ wa Ithiegani kuma Mũkũrũ-inĩ Kariara. Nĩrenda kũria kĩũria kĩa ngui na tũrika ndaigua ta kĩorio no gĩtina kĩhanana. Ngwendaga kũria hĩndĩ ĩyo ngui ĩraciara twana rĩ ũkona tumwe twĩna hinya tũrĩa tũngĩ nĩ ta tũnju tu nĩkĩ gĩtũmaga ciũria cia ngui nĩ nyingĩ muno makiria na twarĩa ndĩmwĩrire mnyama ũyũ nĩ andũ mamũhũthagia na njĩra nyingĩ muno na ndigwa he mũndũ ũngĩ watũhe rĩtwa rĩngĩ Mũtikai mũtaramu gwĩciria na marĩtwa mau mothe nĩ gũkorwo gĩkahana tũcokerie ciũria icio ciothe icio ciarĩkia kũrio nĩ arĩmi nĩ gũkahana cicokia agĩtũbundithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi kana ũrĩithia wa ngui. Tũkomba tũikĩrie hanini nĩgetha njokererie na finalist tũmenye atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ no gũkorwo agĩcokia ciũria iria nyingĩ mũno. Twambe tũhurũke. Maria tukuharĩrĩirie inoro thaa ithatũ. Across Kenya, over 120 journalists have faced intimidation, harassment, beatings and arbitrary arrests. Mothe wandĩkia mohoro gũkũngũĩrwo gũkũ thirikari ĩkĩũrio itige kũmagagia. Sasa tukastukia ndio risasi imenia. Tukajaribu kulala. Ndio sasa nimeona imenipata kwa miguu. Wagagu kwambatĩra Baringo nĩ tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ. Tutembee na yeye, tuombee yeye, tufanye maendeleo kwanza. Mumetafuta serikali ama hamkutafuta? Kwa nini mnatoka huko? Athiriti a President William Ruto kuma kĩrĩma gũcoka na mũciĩ makĩgeria kũmwendia werũ. Ona kinya gavana ũcio angĩũka kana MP ũrĩa twathurire oke o manone nĩ ithuĩ mahinyagĩrĩria. Na twĩna riboti ya mwanya ya mathĩna monjoria thoko-inĩ cia taũni ya Nyĩrĩ. Uge waku. Oye nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa
uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututeithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeu njithe makeiturura ndereti-ini njunge wega itari gatithio ona kana hangarata nituteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Nikatoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework na notes nimalizie ili niende conference, na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa. Nitwacokereria guku ni kwa Magetha Smart kuria tuko tugithoma uhoro wa urimi ngurani muthenya wa umuthi tukimurika muno uhoro wa urimi wa ngui. Haha ugo ndigaritio na finalist akwa a muthenya wa umuthi na tondu na tamainainire muno ri he ngoro ndirona ikihura ngaigua ndi haha ikigamba du muthenya wa umuthi twambe tugarure hanini ngukorwo ngita mutaramu witu ambe oke atufundithie uhoro wigie urimi wa ngui nigetha arikia ri turikanie na finalist muthenya wa umuthi. Mutaramu, karibu sana. Yes. Ati ndaigua muracieta atia guku? Ndaigua ngite na we no uramonia mutikai ni marito de maingi biu no aithenda kumagwithania haha kwanyu ni kuri kwanyu ni kuri ngui Korea Dubai. Korea Dubai ni kule ngui. Cia ngui anywita gwatia? Etagwo stand. Ni mwe. Okogwo ni mwe tu. No ni ici cia. Icio. He undu gucietete na ndenda uciete ringi. Ni tini ndaiga uguo muthikiriria. Tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa kamweke na kuona mwanya wa guka guku na nitocokia ngatho muno Nyambura ni uguo watutwara na ndikani uretigira ndikani nyamu cio rikurorete hau thutha ici ni ngode murata wacio ni muiguanaga kathi uriuririe na kugwita Dubai uke uririe oro Nyambura na ngui njoi kai kwire kaundu toi ungiona mundu wendete ngui kana mundu maiguanaga na ngui muno there's a unique kana ni kuri a unique factor yao muno ni gwenda thii wike research tondu horo ndira kweno ama na ni muigiririku ni mundu wi ngoro njega muno ni ndina kwira wi ngoro njega utakiuga ndi njoru ndakwira thii wike research no horo ama ni ati ni uri ngoro njega na nikio muiguanaga ona hari muratonge wakwa no ucio kire na haria thutha na njui mendugu muno nacio na onake ni njui ni ari ngoro njega na nitucokagiria Ngai ngatho muno ni undu ugu twara guku ni undu wa kindu gitagwo ngui na tucirithagia tukenete ni tani ndiciendete muno na twindugu muno ni hakwa ngui tugithie kuga ni kwambiriria kurithia wa mbere ni twambaga tugakira murimi ugithondeke nyumba ya ngui wega tondu ngui iria turarithia nduku ici rimwe maita maingi ni ugukora ringi ni kuhutio ringi ni kamurimu kaheo hana haria kana ringi ona tumaundu tuingi tuigana ona koguo no gathondeka nyumba ya ngui uria kwagiriire hindi atwaragia horo wa ngui tukiambiriria Nyambura rita ria mbere twaririe tukoragwo tweranie tukoragwo na ngui mithemba iri. We have the local breeds icio ndaigua wacieta ritwa riu ndaigua wacieta na ni turingi cietagwo exotic breeds na one of the exotic breeds ni ngui no ihahe thakarite muno na ndimiendete muno etagwo German Shepherd. He kiuria ngwenda gucokia ngirikagiriria he mundu oria atiriri he mundu oria ati niki gitumaga ngui ugakora ati ni ciarite kana kamwe ka sijui ka black kangi ukona kena white kangi ukona kena kara ehana ngurani those are local breeds maita maingi niguo guthiaga ni tondu ngui yo ihindira on heat kana riria irehirio rugari no igwa ni ngui roko ciumagira na kuona ndukamenya hihi ndumeria kahota kumiserve kana ria kamehe mbeu ndugikimenya riu koguo na nigukoragwo na kindu kingi thiini wa kindu gitagwo genetics jokeria murimi ucio gitagwo mutation na ni hapenaga tondu riu ungithio kore ringi baba wa ngui iyo ri kana baba wao muka wao ahanaga atia
So we answer that with what you call mutation, na nĩ hapenaga mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo genetics. Na tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kũrĩithia kagui, nĩngwenda kwambĩrĩria na gapapi kana kana harĩa thĩ, nĩ twambaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo vaccination. Tweka vaccination ya kĩndũ gĩtagwo HLP, kũrĩ na ĩngĩ twĩtaga canine distemper, na kwĩ ĩngĩ twĩtaga rabies. Rabies nĩ andũ aingĩ makoragwo moĩ mũno, na tiwega mũndũ akaigana hĩndĩ ũrarĩithia tũ puppies, especially nginya ngui ici the exotic ones, tiwega ũkaigana nĩ tondũ ngui ĩgĩkorwo ina kĩndũ gĩtagwo rabies ona ĩthiĩ rũme ng'ombe. You remember the perception ĩrĩa twakoragwo nayo twĩna kũrĩa mũciĩ-inĩ, mũndũ nĩ agũrũkaga, which is very true. Na ona ĩngĩthiĩ rũme ng'ombe nĩ ũkuona ng'ombe ĩyo nĩ yakĩambia to behavior tũtagĩrĩire within 12 hours ĩngĩkorwo ĩtarĩ treated kana iyo na mũndũ. Na kĩo gĩtũmaga ũgwo ũkĩrwo maita maingĩ ũngĩtuĩka wa kũgurario nĩ ngui kana ngui ĩngĩkinya ya kũhutania nawe, rĩngĩ nĩ ĩkũrũmire handũ, no wega ũgathiĩ thibitarĩ ũgathiĩ ũgagĩthecwo ndawa nĩgetha maũndũ macio magagĩũka makĩagĩrĩire. Tũrĩithagia ngui nĩ ũndũ wa kĩ? Ndĩracokia ngatho mũno mũthĩ twĩna a dog trainer ne harĩa mwena ũrĩa etagwo Waweru, na atwĩra nĩ atrainaga ngui, na ũhoro ũcio nĩ mwega kũrĩa mwena wa Thika, tũgacokia ngatho mũno. Ngui kĩrĩa gĩtũmaga tũrĩithie number 1 nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tũcirĩithagia ciĩta pets. Andũ arĩa rĩngĩ ũngĩthiĩ na gũkũ estate-inĩ ona iria citũthirũkĩirie haha tũrĩ, kĩroko rũcinĩ tene kana rĩngĩ hwaĩ-inĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ anyitĩte ngui athiĩte ũguo, athiĩte nayo. Nĩkĩ? Because it is a pet, kana nĩ mũrata wa mũndũ. Rĩngĩ mũndũ nĩ arenda nginya gwĩka exercise nĩgetha lose weight, agacaria mũrata egwĩtwo ngui, magĩtwarana nake ona yagĩkaga exercise. Tondũ exercise is nĩ kĩndũ kĩmwe very important, especially for the exotic breeds. Nĩ cinyitanaga kũrĩa magũrũ, koguo nĩ wega tũgathiĩ tũgĩciĩkithagia kĩndũ gĩtagwo exercise. Ona gũtuĩka harĩ ngui ĩmwe ĩratũmĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire, especially kũkũ in the urban areas, ũguo ndari ũhoro wa kũndũ ta Nairobi urban areas, ĩtagwo chihuahua. Na tondũ icio ticio cikũndehete gũkũ ũmũthĩ, ndikwenda gũtenderia, ciunagwo rũkomo, kĩmenya menye wakũrigwo eke atĩa atigwo arigĩtwo. Icio nĩ ndarĩkia. Nĩ tũrĩ ngui ĩtagwo Rottweiler, nĩ acokirie kĩũria aiga ngui ĩtagwo Caucasian Shepherd nĩ koragwo aggressive mũno. Ona ĩno ĩtagwo Rottweiler, it is very aggressive. Twarana tũrĩithagia ngui nĩ ũndũ wa kĩ? Kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga tũrĩithie ngui, especially ngui ĩno ĩtagwo German Shepherd, nĩ koragwo ĩ njega mũno na kĩndũ gĩtagwo protection kana kũgitĩra. Na nĩkĩo gĩtũma ũngĩthiĩ ũkore the units of security kana units cia ũgitĩri, rĩngĩ ta thigari ona rĩngĩ ta mbirarũ arĩa metagwo jeshi, ona andũ arĩa makoragwo na farms cia security, nĩ gũkora maita maingĩ magĩcitũmĩra mũno the likes of a German Shepherd, nĩ tondũ number 1 nĩ koragwo nĩ very obedient, nĩ ngui ihotaga kũnyita ũhoro na ihenya mũno. Number 2 nĩ koragwo nĩ kũhota gũkup maũndũ na ihenya mũno kana kũnyita ũrĩa ererwo na ihenya mũno. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ koragwo very protective, ũguo nĩ kuga ndũngĩingĩra territory yayo oro ũguo. Tũthiĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo feeding tũkĩrĩkagĩrĩria. Nĩ tweranire hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha nĩ gũkorwo na irio mĩthemba ĩrĩ cia ngui. Nĩ kũrĩ irio ciĩtagwo pre-cooked na iria cikoragwo ciĩ cooked. Pre-cooked nĩ irio ũrabatara tu gũthiĩ kũwa mũtu maĩ oro hanini ũgakĩnengera ngui yaku ĩkarĩa. Na nĩ kũrĩ ingĩ cikoragwo ciĩ cooked kana ciĩ ready. Ũguo nĩ kuga wacigũra rĩngĩ maita maingĩ cioneka supermarket. Wacigũra ũgathiĩ ũkanengera ngui yaku directly. Ona gũtuĩka rĩmwe nĩ wĩkoraga rĩmwe nĩ cirathiĩ kahana kairagĩa kagoro hanini, no andũ aingĩ arĩa marĩithagia ngui nĩ moĩ nĩ ciperformaga wega na igaperform wega biũ. Control measures cia gwĩka kĩndũ gĩtagwo ngui cikoragwo ngoro nĩ ndiciendete mũno niĩ hakwa ũrĩithi wacio tondũ mũno nacio nĩ tũcontrolaga kĩndũ gĩtagwo ticks kana tũtambi tũrĩa tũgiaga mahiũ thĩinĩ wa ngothi, tondũ natuo nĩ tũgiaga ngui mũno. Ũguo nĩ kuga nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo grooming. Ngui nĩ ithambagio na ithambagio na shampoo, koguo shampoo to ya gũthiĩ saruni by then no ĩgaingĩra ndungu atinya mbura ndĩratema. Shampoo to ya gũthiĩ saruni, ona ngui nĩ ithambagio na kĩndũ gĩtagwo shampoo, ĩrĩa rĩngĩ maita maingĩ nĩ ũkora rĩngĩ ĩgĩkĩrĩtwo ndawa ya kũraga okorwo nĩ thuya indo ta icio rĩngĩ irarĩa ngui. Na nĩ twĩkaga kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo deworming, which is very important, na no wega ũkaraya na veterinary waku nĩgetha agaikara agĩkwĩraga hĩndĩ ũrabatara kũhe kĩndũ gĩtagwo deworming kana hĩndĩ ũrabatara gwĩka deworming ya ngui yaku. He mũndũ wario ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo training ya kĩndũ gĩtagwo ngui, na ngui nĩ batiĩ gũkorwo na ario ũhoro wa kĩoro kũrĩa ngui batiĩ kĩũria kĩu nĩ kiuma na quite some humor of which nĩ kiuma kĩũria kĩega, na no wega ũkamĩka kĩndũ gĩtagwo basic training. Na ũngĩkorwo na kĩũria kĩgiĩ training anja ĩno haha, ũyũ mũndũ wa gwĩka training haha ũguo. Na mũndũ angĩkorwo na kĩũria, hihi nĩ tũrĩ na andũ megũkũ thĩinĩ wa in the market mareka kĩndũ gĩtagwo training ya ngui, na nĩ wĩra by the way Nyambura, wĩra mararuta with a lot of perfection, na mararuta merutĩire na mararuta
mena wigiriki muingi muno koguo ngui to kureithia ina mawira maingi kwina andu mareka horo wa grooming kwina andu marasi train tire kwina andu marathie nginya guciendia gwika marketing yacio and the market is very wide koguo mundu angereithia ngui ndangiaga kindu gitagwo thoko na kitiriha kana ngirikia ici ni cito na Nyambura ndi murata wakwa muno witagwo Reverend Samuel King'ori umundu umwe waria marutite wira munene muno thiini wa muturire wakwa na no wega ingi mu recognize na twigwito gicagi tondu hakiri hindi akirutaga uhoro mwega ni atwiraga maita maingi agagituthomithia agatubundithia tugathiete na tukarikiriria no akirikiriria service ikirie guthirari he kaundu acokagira muno na ni arugamaga haria mbere na ni gukuti ndakuti ni etinie ndreiga koguo nyite wega akarugama akaiga atiriri na rugo horeri wa Ngai uria utangemenyeka uria utari woikare na ngoro cianyu inyu aremi muri othe muthenya wa muthi hwaini ona kwiriria kwanyu nakuo nigetha muture mwendete Ngai matuko-ini mothe ma muoyo wanyu na kio kirathimo kia Ngai ithe na kia Ngai Muriu na kia Ngai Roho Mutheru geikaranie na inyu riu kinya tene na tene ngatho cia mwanya kuri we muthikiriria witikirite guikara ugituthikagiriria witikirite guikara ugitufuataga no wega kuririkania ngui ciena bata ngui ni irateithia aremi na ngui ni irari handu ni tukoragwo na kindu gitagwo page ya Facebook ya Magetha Smart na no wega ungiingira ku ugagithio kongi wina kiuria ukoria ni tugugucokeria ni njitagwo Karanja Vincent ni njokagia ngatho muno ni guthikiriria njokerie mwaro kwi Nyambura okwa he undu arenda njikeri ni akunjira riu ngwiciria hatirio no undu ngindigitie na riu ndakena muthenya muthi tondu andu makoma magithoma horo wigie ngui netha andu magitigage gwitana ati urenda kwira kuruma mundu muru kamwita nyamu ino na numuona ni nyamu njega iria he andu mawira ni man's best friend gucieta gwitiguo ukugu tucitee tuwa miona kamera gukuguthanga ta ndui asa maundu mau tutige na turithie ngui niguo tugacokia ngatho asante sana thank you muno Karanja nitwakena muno niwe gukana gututhomithia wega muno horo wa murata uyu waku atari murata waku wa hakuhi twidugu muno atiri bata hithe kau horo cio no ama yes nitui wanyama ya arata itu nigetha tuikaranagie nao wega itiguo turi Karanja Ruhiru wega agicokereria gitu giake riu ri ndatigwo na dog trainer uretwo wa weru niguo muthu na wewe wikaga atia ni ndithagia ngui ngarima kahua ngarima mbembe kuu kiune riu ri ni undu wa mathaa makwa ri no menya haha niho ndenda kurikiria kugu ngwenda riri waberwa mbogeithanie nigetha muhuthu acoke ageithanie aya ndenda kugeithia aciari akwa mena nyuki na ewe muthuri witagwo Mr. Martin Mwenja na Mr. Meshak turithanagia na wira ndamageithia na mutimia kwitagwo Wambui Andres ni rure kigui kiguga gitu gitagwo Stanley ri kimtishi ri no ugitiri ni ona gigikuru uguo gigikuru tugaga ngui gukinya miaka ena ni hinya muno umitrain to utwikaga you cannot teach old dog new tricks yeah thank you very much muhuthu geithania mbere ni ngwenda kugeithia mutimia wakwa gwitwo Rose Wairimu ari okure mukuru-ini ndimutigire akomete tondu ndagikuria mathaa macio njoke ngeithie he mutimia ungenagia muno wanjiarire mutimia ucio wakwa ugwitwo Mary Mwangi wa Thiriku ari o haria wa Cunyiro ni njuna kibindi giki ni aroragira na njoke njuge atiriri ni wega muno akabu ngonagira TV-ini riu ndakona live na ndiauga niguo koragwo hana kumbe smart thank you very much asante sana ndakena muhuthu tureka ngui part 2 na ndiremenya nituka part 3 na 4 nginya 5 tondu na ngui topic ya ngui ni very wide itiguo riu aratakwa ukai mukuhavu umuthiri no mwaka mucigayane ni undu wa uria mathaa mahana na no muhaka tukirikiririe hau ni undu wa mohoro itiguo riu ikahe mundu kurekereria ucio ngi athina nyingi mutikajitigire nona haha no maundu mega matheri I promise haya ndabaigirira tukahura ruhiti guo o ndaigirira mundu haya ni uguo urenda kutigira uria ungi kana tumiaturanie
Mũgũthũ anjĩra Seji noyo ndeke ndĩngĩaga koguo ndĩmeneu nekire muthe aya tũmahũre iruhe rwega magĩcokereria itĩ ciao cokereria itĩ asante sana yes omothe nĩ twakorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia kana ũrĩmi wa ngui na nĩ tũkĩona baita cia gũkorwo na ngui thingo ciothe maũndũ moru tũkaigaga mothe nĩ ta yo na ike tugathondekaga tondu ni murata witu turagwo ni Aman's best friend na nitwaiguo mawira marake makiheanagwo ni ndu wa urithia wa ngui ni gukorwo na trainers hamwe na ndore magiciroraga no igua ngui ni ithambagio nginya na shampoo ti yanyu kameona tukomihiuki higa na hatiri ndu igwikite reke tutirihere hau muthenya wa umuthi no tuguthi na mbere na guthoma maingi megie ngui ni ndu iyo yuma part 2 na ndiramenya ni gukumira part 3 4 and 5 ngai wamwe akurathime uge na weekend njega na enda twacemani haha oro ringi muthenya wa juma nie njitagwo Nyambura wa Kabue bye bye Ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri kwa Ndego Productions marakũrehera muthako wa Wangũ wa Makeri kuma Friday tariki 2 nginya Sunday tariki 4 mweri wa Mei kuria Kenya National Theatre mũndũrũme o wothe no muhaka rute igoti hihi Wangũ nĩ ikaragira migongo ya rume nĩ arĩ no rata na karuri wa Gakure wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kugerera viewtickets.com kana madfan.com Wangũ wa Makeri Agikuyu musical play titagwo kugutira Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma Main Road ya Kagudo Road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twaigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakwenderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranire na ithuĩ 24/7 na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords.
nĩ ceceni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV rucie handa thaa ithatu turi haha niguo ngoronge kumenyithia mohoro ma Inoro thaa ithatu no muthenya wa umuthi ukoragwo uri muthenya wa Juma kuria tukoragwo tugitwarithia na mbere ndereti thutha wa mohoro na muthenya wa umuthi ndereti ni ya micii itu tugukorwo tukiaririria uhoro wegi kiria gikenagia atumia dirikana kiumia githiru twakorirwo tukirora mwena wa rume na tugikorwo tukimenya ati thayo niguo makorirwo magitwira maraufatara na njira nene na nigetha makorwo magikena na koguo muthenya wa umuthi ndereti ino ndigukorwo ngimitwarithia ndi wika ni tondu turi na mugeni witu guku thiini wa studio mundu gwitwarithia kahiga karibu sana thiini wa studio shitu na ndereti tu muthenya wa umuthi kimya kituku arume ni matwirire ati omendaga thayo na mbeca atumia ri niki kiu kimakenagia atumia ni mendete kwendwa mbui na ni mendete mbeca cia thuri yao ni mendete guthikiririo na ni mendaga mundu kureka athereme aikare wega mbeca cia thuri megwitia kana mekuheo matetetie mageo matetetie na niguo kwega no riu riki no akimenya riki muthuri ndarakihota kuneana nduguo ni aretio agitio ringi akaigua ta tindikwo na ne okorwo ni ho hau marauga ni makwenda thayo athuri tondu ringi mutumia ni arakimutindika ni arakenda mbeca cia muthuri wake rugamira hau iyo neyo ndereti iria tugukorwo tugitwarithia na mbere muthenya wa umuthi no kwa hinda riri twambe tuingire mohoro-ini no mbere ndaya reke turore matemo Maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. Across Kenya, over 120 journalists have faced intimidation, harassment, beatings and arbitrary arrests. Muthi wandikia mohoro gukungwirwo guku thirikari ikiurio itige kumagagia. Sasa tukastukia ndio ile sasa imenia. Tukajaribu kulala. Ndio sasa nimeona imenipata kwa miguu. Wagagu kwambatira Baringo ni tharikira cia uici wa mahiu. Tutembee na yeye, tuombee yeye, tufanye maendeleo kwanza. Mumetafuta serikali ama mukutafuta? Kwa nini mnatoka huko? Athiriti a President William Ruto kuma kirima gushoka na mushima kigeria kumwedia weru. Ona kinyaga fa no cia giuka kana MP ura twathurire o manone ni igithwe mahinyagiriria na twina ripoti ya mwanya ya mathina monjoria thoko-ini cia tauni ya Nyeri. Na riu tuigire mohoro-ini ngiguthomera njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciiko ni Njoki Chege. Athondekia na athinema Nicholas Wambugu, Brian Adagara, Mark Karofio na Christopher Wamai aria maraikirio ngono hwai wa tariki 2 ni uria kurerikana ati ni kumemerekia mihuhu kana ndeto cia maheni ni marekereirio hatari bodi thutha wa kurara ceceni cia borithi cia Pangani na Muthaiga. Anaya kurerikana ni makuruhanitio na kurekereria ripoti ya mwanya ya BBC ya Blood Parliament iria ikuruhanitie maabitha augitiri na njuragano cia andu ethi guku bururi-ini. Waithira wandu atinora tuhingurira mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu. Nicholas Wambugu, Brian Adagala, Mark Karofio na Christopher Wamai ni athondekia thinema aria maraikirio ngono tariki 2 utuku wa gukia umuthi kuria Wambugu na Adagala marararire ceceni ya borithi ya Pangani nake Karofio na Wamai mararara ceceni ya borithi ya Muthaiga no mararekererio hatari na bodi.
Ana aya marekwirwo ni manyitire itemi hari uthondeki wa riboti ya mwanya ya BBC ya Blood Parliament ĩrĩa ĩtumũrĩte ũrugarĩ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũhithũkia mbica ironania maabitha a borithi na mũmbirarũ arĩa maroragire andũ ethĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna mwaka mũhĩtũku. The OB, it seems that they were likely going to be charged with the publication of false information. We are yet to know the particulars on why these charges do exist. But from further insight into why they've been taken, it seems they are being targeted for the publication of the Blood Parliament documentary, which was aired by BBC. I just want to say I'm happy for the guys who came through. For sure, definitely friends came through. Relatives came through. My family came through. My sister came through. My brother came through. And my dad came through. And pretty much everyone who was concerned, all the WhatsApp groups that shared our arrest. Yeah, I want to just say thank you for that. Ana aya maraikirio ngono wabici-inĩ cia mwena wa Karen na indo ciao cia wĩra irakuo ni maabitha a borithi. There's cameras, hard disk, internal hard drives. The DCI know very well they're supposed to make a miscellaneous application in court. They go get a court order and they confiscate all those mobile phones and things like that. Up to now, I've not seen a copy of this particular court order or the miscellaneous application. So therefore, for me, the fact that they have obtained those particular gadgets that has been illegally, and in any case, they... Not really. I mean, we've just been told the false publication thing, so I don't know. Yeah. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ honge itiganĩte cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ na ihoto cia thondeki a thinema gũkũ bũrũri-inĩ amu nĩ ũndũ ũrahanĩka mũthĩ wa gũkũngũĩra wĩyathi wa ũmemerekia. Ana aya matanyĩtwo gũkinya wabici nene cia DCI tarĩki 5 kiumia tũrorete rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Nĩ ngatho wa Mwangi nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Rĩrĩ bũrũri ũrarongoreria mũthĩ wa wĩyathi wa amemerekia. Andĩki a mohoro nĩ maroria thirikari kũnina ciĩko iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere cia kũgeria gũkiria mũgambo wa andĩki a mohoro. Na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ manyitanĩire na andĩki a mohoro thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Robert Wamai na ũrĩa uma mũrũrũngano-inĩ ũcio atũharĩrĩirie riboti ĩno. Viva Comrades Viva. Gatagati ka muciĩ wa Naikuru nĩ kwandĩki aya matabanĩirie mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia mbara iria ikoretwo igĩtũngio andĩki a mohoro magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ igeria rĩa kũmahinga tũnua. We want everybody to know that we exist and we exist in Nakuru County to do our job as a journalists. Tunaomba ombi kubwa katika serikali yetu waweze kuheshimu wanahabari na kuwaruhusu wafanye kazi yao inavyopaswa. Nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ matagĩrĩire ma intimidate andũ a press rĩrĩa me wĩra-inĩ wao angĩ makũhũrwo magathũkĩrio indo ciao cia wĩra na angĩ makanyitwo. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku kĩhĩri kĩa andĩki a mohoro nĩ mekorete haceke moko-inĩ ma maabitha borithi kũrĩa nĩ hamwe na kũhũrwo mbara kiundutho na ũgwati mũno arĩ kũhũrwo rithathi na kũgurario kwa mwandĩki ũmwe wa mohoro mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z. Right here in Nakuru, our hearts are still very heavy. Last year, Catherine Wanjeri of Kameme TV was shot 3 times in the thigh while covering protests in Nakuru. She had identified herself as a journalist. She was unarmed. She was doing her job. Ikiorona aingire mwema mari na maundu ta ma mirimo ya meciria mundu ucio ni umirire wira ni munogu ringi ni etirwo utuku uguo riria we urona mwandiki wa mohoro menya mundu ucio nake hau onake no ta muruiriri wa ihoto cia muingi na ndabatie kugo no aritho. Thirikari uria igwika niyo yo yenyewe ifundithia andu ao ofitha ao na nginya thigari uhoro wa artificial intelligence ni ki na kiria yugite no korwo he regulations mangihota gwikira mekire no matikahuthire uhoro wa artificial intelligence
intimidate kana kuhinyiriria andiki a mohoro. Mweri umwe muthiru andiki a mohoro atandatu kaunti-ini ya Naikuru ni mekorire haceke thutha wa gutharikirwo ni maabitha borithi mari wira-ini hindi ya macindano ma nyimbo na mithako ya ngerekano mweri wena mwaka uyu. Ndeto iria andiki a mohoro Naikuru maugite ino ni njira imwe ya kumaguoyohia kwaga kwandika ng'ano ciao na wigiririki. Umuthi tuka a journalist a Naikuru kwira thirikari twina power as journalist na tuti koreka matuhinyiririe. Tukuoya kahinda gaka gukumithia hihi ciiko iria cikoretwo cikiumira guku bururi-ini na tukoria hihi mwandiki wa mohoro hindi yothe arahituka handu we muonage tari mundu. Nake mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo akiuria thirikari kwaga kuingirira andiki a mohoro guku andiki makiurio gutigirira mena uigiririki. Media is supposed to be independent na inafaa kuwa protected as well anchored in the law kwa sababu wako na nafasi yao. Wiyathi wa andiki a mohoro ukoragwo uri mugitire ni gatiba ya bururi ndi aria mehokeirwo guthingata na kugitira watho bururi-ini nio makoragwo mari muhari-ini wa mbere kwagarara mawatho maya na kumahatika kuhihinya undu umwe na kuguraria na kuraga andiki a mohoro. Even at presidential events, individuals aligned with power wield cameras not to report but to identify, to silence. This is unacceptable. The tools of journalism are sacred. A camera, a pen, a microphone, these are not weapons nor instruments of surveillance. They are instruments of truth, and truth is not negotiable. Iyo ni firingi iria yatinde kihuho ni andiki a mohoro mucini wa Naikuru magiukirira thirikari kumana na kuhatiririo kuria waira wa andiki wa mohoro koretwo gitungio ni maabitha ayo. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma mucini wa Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert nĩ tondu wa riboti na kwa mwena wa mohoro maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kuonekana ũtetwo irima-inĩ iria kware barabara-inĩ nene ya kuma Moro gũthiĩ Ole Nguruoni mĩaraho ya ũmũthĩ. Mwĩrĩ ũcio ũrerĩkana ũteirwo hau mathaa-inĩ ma ũtukũ. Torĩa mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Aikari a itura ria Moto manyitire ndumiriri ya mwiri wa mundurume kuonekana utetwo irima-ini rimwe ria Kware magikwira mundurume ucio aroragirwo muthenya wa ira na gucoka guteo irima-ini riu. Nariwa ruci-ini twakora mundu atetwo marima-ini menjetwo ni Kware na makware magaga guthikwo na tirita ria mbere kana ria keri kwanarogotwo andu Kware-ini ino adu tofauti na ni undu wina kimako muno ni tondu ino ni bara iria tutoire tuhuthiraga na uyu ni undu umwe wa maria maratuma tukorwo ta tukugia na guoya especially ona ithuĩ twita youth ni tondu mundu uyu ni aroneka ni mwanake. Maabitha a borithi kuma mwena wa Moro unyitanĩri-inĩ na maabitha a kuhurana na mogwati ni mekinyirie haria mwĩrĩ ucio ugutetwo na mauruta na thutha ucio watwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya Moro. Aikari mwena uyu ni matetete ni undu wa wongerereku wa marima ma Kware makienda makorwo magithikwo kuona ni ugwati munene ona kuria aikari. Nĩ ingĩhoya marima ma Kware ma Moro mathikwo tondu ni maratwĩkĩra guoya tondu twĩta andũ a nduthi tondu rĩu ũroka ũgakora mũikarangĩte mũkorire mũndũ kũu nĩ ateirwo nĩ akwĩrire Kware rĩu mũtiramenyaga nĩ gũikio kana nĩ kũgũa ũcio nĩ ũndũ rĩu tũtaramenya nĩ atĩ kwenjwo Kware ta ici tugatigĩrwo nĩ twathikĩrwo ta rĩu maya nĩ maĩ na rũrũ nĩ rũĩ rũrathiĩ na mbere na nĩ tondu nĩ kwenjirwo Kware koguo korwo no kũhotekeke mututhikire marima maya na tuhakikishirwo ati security itu sawa. Oho ni morĩtie maabitha a borithi makorwo magĩka mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ kuona ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete barabara-inĩ nene ya kuma Moro gũthiĩ Ole Nguruoni. Mtu akiwa anakuja na rusho huku na si poa, wakaji wafurahi. Gũkinyĩria rĩu mwĩrĩ ũcio ndũrĩ ũrakũrĩkana. Irima-inĩ rĩrĩ niho mwĩrĩ wa mwanake ũcio ũhithũkirio. Aikari makiuga ciĩko cia andũ kũragĩrwo kũngĩ na gũteo marima-inĩ maya nĩ cingĩhĩte mwena ũyũ wa Moto, makĩũria marima maya makorwo magĩthikwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kware cia Moto,
Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Athiriti a President William Ruto ni mamenereirie President wa kana Uhuru Kenyatta makiuga ni aracũgira andũ ethĩ marĩtie thikũ nini thutha wake kũria andũ ethĩ kwĩyumĩria na kũrũĩrĩra bũrũri wao ona gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika, akiuga no mena ũhoti wa gũkũra gĩtarũ gĩkĩ kuma moko-inĩ ma atongoria matagĩrĩire. Oho atongoria aya arĩa marĩtie maripokoti ya irathĩro na Vihiga ni mamenereirie Fred Matiang'i ũrĩa wanĩrĩire gũgakorwo irebebe-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Huwezi kuwa rais ya ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani? Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana. Piganeni, mpiganie sisi haki yetu. Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, retire bwana. Hii kiti ilienda. Hii haiko si yako. Sasa hiyo kiti iko na mtu mwingine, wenda. Hauko. Hata ufanye nini bwana, ilienda. Atongoria a Kenya Kwanza makiria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu nĩ monekete gũcoka na mũciĩ. Ũũ nĩ thutha wa mĩeri mĩingĩ kumana na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrarĩ gacũmbĩrĩ-inĩ thutha wa kũhagũrwo kũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Ona gũtuĩka atongoria ya maroka mekĩrĩte ngũbia cia kũrehe tabarĩra cia ũkũria na gũteithia aikari, gĩcunjĩ kĩnene kĩa ndũmĩrĩri ciao ĩrakorwo irĩ cia kũgeria kuha kĩrĩma kwĩhanda thutha wa President William Ruto gũkĩrĩkana ona andũ arĩa mareyumĩria marakorwo marĩ arihe. Gitonga wa Wambui niwe wĩna ici. Si serikali ilitengenezwa na kura zenu. Mweri ũmwe thutha wa icera rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ mwario wa Gĩkũyũ, icera rĩrĩa rĩabatithĩtio ta rĩa kĩwĩra, no ona igũrũ wa ciĩranĩro mũkoiko o mwaria thutha wongi mageragia kuha aikari a kĩrĩma na arĩa na nganja nini. Wendo wao kũrĩ President William Ruto wonekete gũthiĩ na mbere na gũthira. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mulevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali. Namba nene ya mbunge gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga President William Ruto mbaru rĩu monekete gũcoka na mũciĩ. Nĩ thutha wa ihinda iraya rĩa amwe ao kuonwo icigo-inĩ ciao cia ũmbunge kuma mwaka mũhetũku thutha wa kĩrĩa metaga ngiraũndi kũhiũha kumana na kũhagũrwo kwa mũnini wa President wa kerĩ Rigathi Gachagua. Ambunge aya makĩoneka gũtaũkwo nĩ rĩera rĩa kĩũteti kĩrĩma-inĩ, macokete mũciĩ megiritanĩtie na kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũheani wa basarĩ, oro hamwe na harambĩ cia kũhũra njeki mĩethia ya atimia, ikundi cia thuri na atwarithia a bodaboda arĩa maracoka kũhũthĩra kanya kau kwaria ũteti na kũgeria kuha aikari a kĩrĩma rĩa kerĩ nĩguo macokie wendo na wĩhokeku wao kũrĩ President Ruto. Mĩhang'o ĩrĩa ĩroneka gũtongorio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa ica ikuhĩ wambĩte hema ciake kaunti-inĩ cia kĩrĩma. Kiambu gave us the highest number of votes in Kenya. Kiambu has got the lion's share of our programs. Wega uria wanakei. No ihinda rĩrĩ tũrakamere ejo kuga inĩguo tũreka. Ĩrĩa tũrakama ejo kuonania inĩguo koguo nĩyo tũrakama. Kũrerĩkana atĩ atongoria amwe marakorwo maheanĩte mbeca nĩguo andũ meyumĩrie na njĩra nene. Mũgarũ na hau gabere rĩrĩa andũ maumĩraga nĩ wendo wao kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Gwa thaa ici gũkĩrĩkana atĩ nĩ mbeca iracenjania moko, ũndũ wa kũmakanio rĩ atĩ rĩmwe mbeca cia kũrĩ handũ irakorwo irĩ nyingĩ kũrĩ iria cioka gũkũria gĩcigo kĩu. Tũkĩra wĩka atĩa bottom, alafu pesa Ruto mazgoni iria nĩrĩongerera kampeni kahũa nĩkahaica bei macani nĩmacenjia tũrĩaragia kĩu na mũndũ enda gũka kũrĩ ithuĩ agoka kũrĩ ithuĩ. Thutha wa amwe a atongoria gũitanga mbeca nĩguo andũ meyumĩrie, maracoka kũhũthĩra mbica icio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo kuonania ũrũmĩrĩri wao na wa thirikari matũũra-inĩ, ona gũtuĩka aingĩ ao nĩmoĩ atĩ ũyũ nĩ wĩhokeku mũgũre. No to atongoria thure kuma mwaho wa Kenya Kwanza mahũndũkĩte na mũciĩ, ona mamĩnĩsta matiganĩte makĩria arĩa maumĩte gĩcigo gĩkĩ, oro hamwe na andĩki a karũ maracera kaunti thutha wengi gũkũ makĩranĩra kũrora maũndũ ma kĩrĩma ta iria rĩ riko makĩria hoka nĩ ũrĩmi. Ũngĩenda kũrĩthira ciaku iria rĩngĩ no nginya ingĩ harĩ ng'o
Ekamerereke gai rekei duwe tunyitirira William Samoei Ruto na yende nyamuri iguru kaida-ini gaka kogwo inye turenda muikare muri o hau muri iguru maya mahanikite riri uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua akoretwo akiarira ndama ciake cia kiuteti atongoria na aikari a kirima magiteka gwake muciĩ wa Munyorota Mugagaca makiria ria mena mito ya iturwa itiganite githurano-ini twerekeire kuona ndathimi cia Rigathi wa Gachagua ciahota gugakorwo na ũritũ munene haria makahota na kirima-ini mundu ucio cuma yake ari riko no kumiakiriria turamiakiriria nitucirite na andu aria angi othe tugacira na Kalonzo turari na Matiang'ira tugacira na Wamalwa na maundu ni mega no muthenya twetereire ni uriku wagweterera ni kuona kana aikari a kirima ni makuororohia ngoro ciao na gucokia wihokeku wao kuri thirikari kuhetukira atongoria a Kenya Kwanza kirima-ini. Sisi tunafuata Rais William Ruto Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Boy. Maabitha a borithi cia Mũhohio nĩ makuĩte na angĩ anana magatigwo na nguraro njũru thutha wa icia mahiũ kũhithũkĩra itũra rĩa Chemoe kaunti-inĩ ya Baringo. Tharĩkĩro ĩno ĩhanĩkĩte rĩrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen atafanĩtie mũcemanio wa ũgitĩri kilomita nini tu kuma itũra-inĩ rĩu rĩa Chemoe. Murkomen nĩ akomithĩtie gĩkundi kĩa ateti akiuga nĩo marakĩrĩria tharĩkĩra ici rĩrĩ ahũthĩrĩte kana rĩrĩ ahithũrĩtie maabitha a Mũhohio 25 nĩ maikĩtio ngono thĩinĩ wa mwaka ũmwe magĩkuruhanio na ũici ũyũ wa mahiũ. Ona kiumia kĩmwe gĩtarĩ gĩthiru thutha wa tharĩkĩra ya aici a mahiũ ĩrĩa ĩratigire andũ ana makuĩte na angĩ atatũ magatigwo na nguraro njũru barabara-inĩ ya Marigat gũthiĩ Chemolingot kaunti-inĩ ya Baringo. Tharĩkĩra ĩngĩ nĩ ĩtabanĩtio itũra-inĩ rĩa Chemoe na gũtiga maabitha erĩ a borithi cia Mũhohio makuĩte na anana marĩ na nguraro njũru. Tharĩkĩra ĩno ya mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthĩ wa gatano ĩtigĩte haho itũra-inĩ rĩa Chemoe kũrĩa namba nene ya mahiũ metharĩte na ekinaĩ. Ekinaĩ aya marahithũkĩire maabitha a borithi marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ gũthũrimwo werũ. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen aratwarithagia na mbere mũcemanio wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩa kampi ya Moto kilomita nini kuma harĩa tharĩkĩra ĩno ĩratabanĩirio. Sasa wakora akapata mimi ilikuwa waina akanipiga risasi akapata hii mkono, so mimi na yeye watatu akabaki kwa nyumbani akachukua ng'ombe na mbuzi na ameenda na shift ya kwanza 10 ingine wanatufuata 10, so mimi nilikuwa ndagulia hiyo timu ya kwanza. Sasa venye tulifika kwa hapo kwa andaki ya hii ya mchanga imechotwa hapo, ilikuwa na open ground. Sasa tukastukia ndio ile sasa imelia, tukajaribu kulala, ndio sasa nimeona imenipata kwa miguu. So tukabiko tu hapo, tukaona kuna watu wametuambush kwa mlima tu hapo chini. Wakora wako juu, si tuko chini. Tharĩkĩra ĩno ĩtigĩte ciũria nyingĩ kuona ĩratwaranire o rĩrĩ mũcemanio wa ũgitĩri ũrathiaga na mbere. Murkomen oigĩte maabitha a Mũhohio nĩ megũthũrimwo werũ. Akĩhithũria 25 nĩ maikĩtio ngono thĩinĩ wa mwaka ũmwe thutha wa gũtiganĩria mwĩto wao wa ũgitĩri na gũtuma ndũgũ na aici a mahiũ na kũingĩrania ciĩko-inĩ ici. We will not allow, and I'm telling you, and ndio muende mwambie NPR, the Bible says to whom much is given much is expected. Kwa sababu walikubali kufanya kazi katika National Police Service as police reservists, as part of the police, they must know that the day they go to criminal acts, they will be the most sought criminals ambao tutamalizana nao kwanza kabla hata tutafute wale walikuwa msituni before. All the people who are affected are NPRs. What we think should happen is that there should be a systematic way of vetting without leaving the area to be vulnerable. Gĩkundi kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Baringo nĩ makumithĩtie tharĩkĩra ya Chemoe makiuga minista ũgitĩri nĩ aremetwo nĩ wĩra. Ĩndĩ ciĩko ici ithiĩte na mbere gũtabanio kwa mĩaka mĩingĩ. Mwena-inĩ wake minista Murkomen nĩorotete amwe ya atongoria akiuga nĩo marakĩrĩria tharĩkĩra ici. This is not a minister for internal security. Mtu ya TikTok, Facebook, selfie na askari sio waziri ya nini. Huyo nitaka kuwa waziri ya uturati na culture na mambo ingine, lakini sio waziri ya usalama. Up to now, 20 years down the line, about
almost 2 billion kwa CDF imekuja kwa Tiaty constituency, and there is no one secondary school in a whole location called Silale. How is it possible? There must be something wrong. There must be something wrong. Pesa ya barabara inaenda wapi? Pesa ya mashule inaenda wapi? Maafitha arĩa magurarĩte marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Baringo. Rĩrĩ mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thutha wa riboti ya Mwangi wa Maina kuma kaunti-inĩ ya Baringo, tugukorwo tugĩikĩria oro hanini. Ririkana nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro thaa 3. Tucemanie. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi. Tiga ikithie njenga. Akorwo tikavagara, tigo thoni ucio wikare. Nikavagara. Ngima na saba sie nikavagara. Aria moe ni moe. Ate kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mũrioma. Nayo sabati. Cabaci guthakara. Ngima nayo. Omera, sere bila kavagara. Sio sere. Dukaini ndugetie mutu, etia kavagara. Indo ciothe ciombirwo na undu wake. Gutire kindu kia iria ciombirwo kiagire atari ho. Kiumia giki tariki 5 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinacara nginya thaa 1. Kwi Ngai mugarurukania wa maundu ni aragarurukania maundu mweri-ini uyu twaingira kiambiriria-ini giki kia mweri uyu ni turagarurukanirio maundu to kwi Ngai mugaruri maundu naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati ni ugwikirwo undu ni Ngai wiguage ni ona gwatangathwo atia Ngai ni aritie ni kungakinya ndukahitukwo ni tabarĩra ya mwanya thiini wa Inooro TV. Nikatoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework na notes nimalizie ili niende conference, na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa. Still together, still going strong.
Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Thirikari igithie na mbere na gukinyaniria waki wa thoko magana mana guothe bururi-ini. Mihinga imwe ya thoko iria ciakitwo na hau kabere na iria ikoretwo ikihurirwo biacara no ithiete na mbere na kuhinga gutherema gwa thoko ici. Mwena wa Nyeri thoko-ini ya Field Marshal Muthoni Kirima iria iri Asian Quarters onjoria maracakaya ikinya ria thirikari kwaga gwikira ngari cia ukui wa muingi thoko-ini yo makiuga undu ucio ni ucungagiriria biacara icio kwaga gutherema. Mwandiki witu wa mohoro Theuri wa Mbogo ni uratariria gitangiko kia onjoria thoko-ini cia Nyeri. Riboti-ini ino. Mfango wa thirikari gwaka thoko makiria ya magana mana guothe bururi-ini ni ikinya rikoretwo rikihimbirio na njira nene ni onjorithia aingi makiria aria matakoretwo na kundu gwa kuhurira biacara. Mifango ya hau kabere ya thirikari gwaka thoko kiharo-ini gia Field Marshal Muthoni Kirima Asian Quarters rikihimbirio ni onjorithia aria makoretwo mathamitio barabara-ini ya Gakere hindi ya king'uki kia murimu wa COVID-19 niguo kunyihia muhatikano. Kuona matwaritwo kiharo-ini gia Kamukunji metereire thoko ya Asian Quarters iria acokire gwitanio na Field Marshal Muthoni irike na yarika magithamirio kuo miaka 2 mihatuku. Hindi ya twokire kundu guku tigana ithuĩ kwiyumbaniriria andu ingi thiini wa thoko ino aingi ni mangionete uru no gacokerega ngatho ni tondu thoko ino ngeira tuhete favor ungirora ina muigana wa andu makiria ma andu ta ngiri ta igiri andu aria maronjorithia na koguo ni ta kuga ati ngai ni atuhete nginya customers. Ni thoko ina thiteji cia ngari cia muingi na matuka na yahuthirire makiria ma ciringi milioni 700 niguo irike muoroto munene ari kunyihia muhatikano Nyeri tauni na undu uria ungiandandurire miaramano ya biacara Nyeri ona tauni nyene thie yaramite na kianda. Kindu kira gigiko ki affect njira na njira nene ni ati tutingiuka guku ngari ciregeire rugongo na no twende ngari ciuke nigetha ona tauni itu igerie gukura na njira nene tu open town tondu congestion ira i town. In fact ona nduthie o nyene niraremwo ni guthie tauni tondu kwina ngari nyingi muno no guku tunguka tureherwo ngari na guku gutiri thoko ingikorwo i thoko nene thiini wa Kenya kana ona no ikorwo ikiri thiini wa East Africa. Ino ni thoko nene itu ni njega muno no kwi maundu tungera thirikari twikire ni twerirwo horo wa ngari gwikuruka guku na nitweterie ngari icio ciuke tondu cingiuka ri ni gutuma kugia na miaramano na andu ingi moke na biacara ciagirire na bururi witu itura ritu ria Nyeri rihinguke tondu kuria rugongo ni kunyitanite muno na gukianda ni kuhinguku muno. Imwe ya mihinga iria matunganaga nayo ni indo ciao guthuka gwakinya hindi ya mbura kana riua kuona kuria mendagirie ti kugite riu makienda thirikari kurikia thoko iria irako oro hau. Nitwaheirwo maburi maya ni mundu etagwo ni mutimetagwo Mukami no na twaheo matikaraga mahinda-ini ne matathukitio ni ruhuho riu maturaheirwo mweri 14 February no na ne mathukitio ni ruhuho kira itha matwihigire guku iguru tutige kurirwo ona gutwika mwacimi wa witu Mukami ni atwikite wega tondu ni atureheire maburi no riria ruhuho rwoka ruhuho ru ni rwaga maburi na iguru uguo maburi magathuka. Terera twakirwo thoko nene muno ya Modern Market kuria tukuhota gutwara endia aya itu the kuona tuma seto na njira ria agirire tondu guku tiga ni unini na space kunyiha guku twenderia barabara-ini koma twaro handu mari permanent no makene ya mbura ni tutungana na challenges imwe nyingi muno koguo ni no hoe thirikari twina thoko imwe tukotunira hari uguo no hoe thirikari tukatwendirwo cablos na twikirirwo shedi na niguo gutigirira indo ciao itinathuka riria iri nyingi maroria governor Mutahi Kahiga gwetha uiguano wa biacara na county iria igomagirwo ni riua niguo kuhotithia kuonjorithia na county icio iria kwambia kupatina na other counties tariu tuge ringi the north corridors coast andu aria kundu ya makoragwo gutakoragwo na undu wigi ati ni mari irio monaga kwa wingi takono ahote guthi gutwethera thoko ahote kupatina na counties iria ingi na nigetha ahote guka thiini witu ithu ta andu aria mari thiini wa mathoko andu aria momeririe nyanya andu aria momeririe matunda ukore ati ni turahota kuona every market day ni kuri na andu maroka kuma those other counties tuge ringi ta Garissa, Mandera, Mombasa na magoka makahota kuoya indo iria tuna shuguku na ithui ni return ni tuwega muno ati ungithie thiini wa Mombasa kwina indo cikorwo kundu ku ungithie ona mwana wa Garissa no ukore indo ciri kundu ku tukagĩa na kindu gitwo exchange of trade. Thoko-ini ya open air kana ya waya maundu ni ngurani kuona maugite thina wao munene ni thirikari ya county kwaga kungania giko thoko-ini iyo makiuga ni undu urahutia biacara ciao o hamwe na ugima wao wa mwiri. Thina mara matukoraga ha mwena uyu mamborereria ni kiruto twagaga thayu biu andu maumaga ha kinya amwe magathie kinya guthondekwo ni kuhingika niki
tondu ni tunungagirira muno na twanateta muno iguru riayo twanageria kinya kumera matuigire gatangi haria nja ni maregire nigetha gatangi goka kaugoka koyo gagathie handu hatunungagirirwo uguo tondu mahuri maitu nimo makona problem no na ti wega tutikoragwo wega turagia kanjo atere kana no yuke no mathage marutage ya tureja takamuya tukinye haha riu ni morite thirikari kweheria giko o hamwe na guthondeka kuria kuraura niguo makahota kuhura biacara gutari na mihinga yuraga kumwe na kumwe no ngirora guku miena ni gwikiritwo maratathi ni undu wa mbura gutonyaga thoko thiini riria mbura yaura nene ri ni tonyaga koguo ni kiandu mekirite maratathi maya so ni gathina kadungiteithio ni county ithe twikirire karwembea na kuu gutataga guthingwo thoko yuke kirungara kwina mubango wa gwaka thoko ya Mudavadi weru no onjoria thoko-ini iyo ni monanitie kwaga kuiganira ni waki wayo weru ona ni merega kururungana magitetia ikinya ria kumiaka matakuruhanitio mothe kenda wa 10 ni ati gutire na ukunderu wa thoko tauni-ini ya Nyeri ende mibango mirumu ya gutigirira onjorithia othe mena mweke wa riera ria wonjoria niyo ironeka ta iraga handu-ini Hinoro TV kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo rũrĩrĩ rwa Ndorofo kana rũrĩrĩ rwa Ndorofo ndio mathamakaga ithaka-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya wĩyathi kuona marĩ aguĩmi arĩa maikaraga mĩtitũ-inĩ no thutha wa wĩyathi gũkĩgĩa thama ya ndũrĩrĩ noguo mĩgũnda mĩingĩ ĩkĩgwatĩrwo nĩ kabira ingĩ noguo Ndorofo ĩkĩrutũrũrwo mũtitũ makĩaga gwa gũikara na magĩtukana na ndũrĩrĩ ingĩ gĩtũmi gĩkĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie rũrĩrĩ rũrũ kũhuka na rĩu rũtigarĩte o andũ ta 2,000 tu gũkũ Kenya arĩa mangĩhota kwaria rwario rwao mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na rũgano rũrũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthogoyo kĩa Mbarari kaunti-inĩ ya Kiambu na gũkũ no kuo ũngĩtũngana na Akenya arĩa nĩ a rũrĩrĩ rwa Ndorofo twaikara mũtitũ twaikara kena nĩ mũtitũ nĩguo twaikaraga na raito au kama yo raito wale wa kũrĩa nyama cia njogu kũhĩta njogu na ũkitu kũringana na rũgano rwa bũrũri Ndorofo nĩo marĩ ene ithaka na marĩ aguĩmi maikaraga mũtitũ na hĩndĩ ĩyo marĩ aingĩ no thutha wa wĩyathi mĩgũnda ĩkĩgayanwo na makĩriganĩra marĩ mũtitũ githiorore unduire witu ona andu aingi noigwa matwitaga Ndorofo tondu tutihotaga kuonania unduire witu utari na mugunda ndungithii kurutira magongona ma ngai cianyu ngomi cianyu kuria orera iguru no urutire handu he mugunda ndungiingira kuria githaka ukarutire magongona macio ni undu wa mawatho ma Forest Act kũringana na Francis Mũhũhũ ũrĩa nĩwe mwandĩki mũkaru wa rũrĩrĩ rũrũ bũrũri-inĩ marutũrũrwo mũtitũ kumana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie matiarĩ na gwa gũthiĩ kana gũikara na ũguo aingĩ ao nĩ arĩa metheire gwa gũikara na ũguo magĩtukana na kabira ingĩ na thutha ũcio matire mahota gũcokanĩrĩra rĩngĩ nĩguo kũririkana na gũtũũria ũndũire wao ganĩirwo nĩ irio cia kĩndorofo tũkĩaga ruga tondũ twakorire aciari aitũ mahikanĩtie na Gĩkũyũ na ithuĩ tũgĩtukana nao ona kĩndũ kĩrĩa ndĩrendaga kũhoya nĩ thirikari ĩtĩkĩre kuoithia Ndorofo ibandĩ nigetha metwo marĩtwa marĩa marĩ mao tondu marĩtwa ma kĩndorofo mahiana ta mena thoni na wathi kuga ĩ mũndorofo handũ ukahana to kunyararwo to kuhuthio reke njuga na tutiendaga kuga twĩ Ndorofo Steven Suza niwe muikarĩri gĩtĩ wa Ndorofo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũratarĩria rĩu gũtigarĩte Ndorofo ta 200 arĩa mangĩhota kwaria rũthiomi rwao rwa kĩyathi kuona aya angĩ nĩ matukanire na kũhika na angĩ kũhikania kwa ndũrĩrĩ cia ũkabi na Gĩkũyũ arĩa mamakuhĩrĩirie na makĩriganĩrwo nĩ mĩtugo na ũndũire wao irie na Coiro tugoka Kĩrimũ tugoka Gathĩrũ tugoka Nithi tugoka Mũibo tugoka Kĩbotome tugoka Bĩrũ tugoka Gĩkũrwe icio nĩcio clans cia Ndorofo twahurunjũkanire nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya mũthũngũ yaugire tũrutwo Kĩnarĩ mũtitũ turehwo gũkũ yaugire tuheo ĩka 4,000
na 500 ma 22 no twaheirwo ĩka 500 tu tukihurunjuka ni tondu kamugunda kau ni karia kangiheo andu eri kana atatu. Ikundi iria itetagira na kwaririria aria matiganeirio na ndorere iria ironeka ta ingihuka ni manyitanĩire na arũgamĩrĩri a ndũrũbũ nĩguo makuruhanio hamwe rĩrĩa mawatho megukorwo magithondekwo magutetera ndorere ici nyinyi na nĩguo itambũrwo na kumenyererwo itikahuke. Na tumeanza kwenda kuwatembelea kuona sehemu zenye wanaishi, wakisema pia tunaangalia mazingira yao ili sheria ile tunaweka iwahusishe hao pia. Riu marenda hamwe na mangi gucokerio migunda iria magairwo ni thirikari no magitunywo. Uguo ni kuga atiriri eka 4,420 itianeanirwo. Githaka kiria kingi twatunyirwo ni githaka gia Kinjabi thibitari kia eka 600 ma 41. Mugunda ucio woetwo ni miceni na kindu gitagwo leasehold nio manengerio ni muthungu. Oho ni marenda gutambũrwo na kwaga kugayukanio na mithingi ya gikabira riria kuragayanwo mieke ya mawira thirikari-ini, kuona aingi ni macenjirie maritwa mao na kwitania na maritwa ma kuria maikaraga niguo maheo ibande cia bururi. Makate maritwa mao ma ũndũrũbũ makona wega meitanie na Gikuyu ati nigetha makona chances nigetha riria kurandikanwo wira handu kana kuraheanwo kindu makoneka ti ate na ti ahinyiririku. Hakiri uguo marenda maheo gicunje kia mutitu kuria mangenyitwo guoko mekuhota gwicokaniriria na kuiga indo ciao cia unduire iria mahuthagira ugwemi-ini wao na uria maikaraga niguo mahote guthomithania mitugo na unduire wao kugitira ndukahuke. Tugie na museum yitu tondu kwi maundu maria twahuthagira ta kindu kimwe ingikwira uhoro wa nyama ithuĩ ni twahotaga kuiga nyama ya mwaka mugima ikaigwo na igathondekwo ukamiria mwaka mugima kana ukamiria thutha wa mwaka. Koguo twina maundu tungihota gutwara kuria museum na makonago mothe kenda wa 10 ni ati ndũrũbũ ni mahandite cira kuri kamiti ya mwanya ya gukinyira kihoto kia migunda ya kimerera iria ithikagiriria mateta ma aria maugaga ni marutorurirwo migunda-ini yao niguo mangikahotana magacokerio migunda yao kana marihwo. Maumire mutito kuria mari agwemi na magikora migunda yao ni egwateirwo ni aria mokire kumirima na riu marenda macokerio imwe ya migunda iyo niguo macokanirire na maturie unduire wa ndũrũbũ. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githogoyo Kabarari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tuone ũrĩa njorua citũ cia mathako iregariũra. Mbĩtĩka cia gwĩthambĩra cia gĩkĩro gĩa kĩbũrũri kũrĩ athaki anini nĩ cianjĩrĩirie ũmũthĩ mwena wa Gĩthumo na cia gucĩrĩria timu 39 cia mũthako ũyũ kuma itarũ-inĩ itiganĩte. Amwe a athaki arĩa mekire wega nĩ Ivan Brandley wa Aga Khan Academy ũrĩa ũhotanire gĩkĩro-inĩ kĩa mita 50 akĩhũthĩra sekondi 38. Mũrunawe Atete Chanel gĩkĩro-inĩ kĩa mita 50 kũrĩ athaki a ũkũrũ wa mĩaka 11 akĩhũthĩra ihinda rĩa sekondi 35. Gavana wa kaunti ya Gĩthumo Peter Anyang' Nyong'o augĩte Kisumu nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkũra kuona nĩ yanjĩtie gũthagania mbĩtĩka itiganĩte cia gĩkĩro gĩa kĩbũrũri. The competition was tough. It wasn't easy. I know many people struggled to get the medals. Even me, I struggled to get the medals. God helped me to get all the medals. The gala has been nice so far. Our coach has been preparing us for this competition by training us 5 times a week. The juniors are really happy. They're performing really well. And again, the event is tough. We really hope the best from our team and from the rest of the team, as this is all Kenya team.
na thutha wa mathako riu tuguikiria oro hanini no ririkana ta uria uri mutugo witu umuthi ari muthenya wa juma ni twakorwo twakwira ndereti iria tugukorwo nayo igi niki igikenagia atumia na thina wa studio citu ni mugeni witu ari kuo nigetha akorwo agituteithiriria guthathaura ndereti no ni thutha wa ndagika itari coho. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for?